Ngai ni ukoretwo hamwe nawe na twakuhoire Ngai agwikarie na akumenyerere wiki ngima na twatungana tukamwira ni wega Ngai ni wega ni gutugomithania haha Nijetago Ngugi wa Karanja MC mubui wa mbari ya Marigu ndatamburukia moko makwa meri nigetha ngwamukire thiini wa tabara ya kwibanga hwaini wa umuthi tukwiraga tabara ya kwibanga ni tabara ikuheaga mweke wa kwiiturura na noyo tabarira thiini wa bũrũri wa Kenya ihete mweke wa mundu uka kwiiturura ngoro yake na akahota kwaria maundu maria matangiario kundu kuria kungi nigetha ngoro citu cithii na mbere gukorwo cikihona gakunyita ogeni nigetha witikire ukorwo kinyitanira hamwe na ithu gwiraga maita maingi muno twambire tabara ya kwibanga ni wega tondu ni family itu turi ithuothe na tutungana hatu ta family ya kwibanga ni wega kuhurira ndatukana na thimu meri twambire tabara ya kwibanga na nigenaga muno ni tondu andu aria makorogwo twambire tabara ya kwibanga makambia kuhuranira thimu no ngora status cia andu ingi muno ni methire poster ya muthenya umuthi na magekira thiini wa status ciao tukamucokeria ngatho cia mwanya riu hurira andu maigano na thimu nigethomere twambire tabara ya kwibanga nigetha twambanirie twi hamwe nigetha maria nguharirie hwaini umuthi ukorwo kimenya ni mariku number 2 tuga kwaranirie ni kwendana ni tondu mwikuno waigire kwaranirie ni kwendana na kwaranirie tugutua cira andu maranageria ngoro cigatuika cia ukorwo cikihona ungithie thiini wa Kameme TV Kenya Kameme TV Kenya iyo ni Facebook ya Kameme ni ukorwo gitwandikira message yaku hau no ukorwo ugitwandikira urondo wothe ungenda gutwandikira hau uguo ungithie thiini wa fan page itagwo Ngugi wa Karanja MC kwibanga Ngugi wa Karanja MC kwibanga ni uguthi kugu no korwo kikira ndumiri yaku nigetha tukorwo tukimiamukira na njira yerekereire na nitugucokia ngatho cia mwanya muno no twandikire ndumiri nguhi kwetukira 21182 no uthi thiini wa Twitter Instagram kundu guothe ni Kameme TV Kenya nigetha witikire kunyitanira hamwe na ithu na njira yerekereire na tugacokia ngatho gwiraga hingo icio twambire tabara ya kwibanga ino ni tabarire tathondekeirwo ciana kuo ni juga maita maingi muno ciana ni heo kanya ga gukoma nigetha tutekwo tukiiturura na njira njega na njira yerekereire muno na njira ya goro muthenya umuthi ni nguhaririirie rugano rwa mwanya na rugano rwa goro koguo wewe ngoro nditu na wewe onaga maundu magakurituhira ni ngwenda wethega kasifu kwa kahoro wikari ugu ne tuthikirie rugano ru nawe nigetha umenye maundu maria andu mageragira muhuro uyu wa riwa number 2 riu tuoka handu haha hangi ni ngwiraga tugithii na mbere na kwibanga gutiri ndi twaikara thiini wa tabara ya kwibanga tukwiraga ati Ngai ni eguka Ngai ni eguka Ngai ni eguka aca ithu tukwiraga ni ihinda ria kuoya ikinya ria witikio na we ikinya ria witikio ugaoya mutaratara uria ukorwo kiuthe nigetha tukunengere mbeca na umuthi kwina andu nguhe mbeca no muthe kwina andu makoretwo makinjure kuria thite hi mbeca icio mukorwo mukiheana ri muthagira mutaratara uriku nike ngwire atiriri umuthi kwina andu utanamba gwikirwo mutaratara nike nyambe ngwire atiriri mbeca ici ri tuheaga mundu urenda kwambiriria biacara mbeca ici ri tuheaga mundu tari waria number 3 tuheaga mundu wina witikio utakuaga ngoro na number 4 tuheaga mundu ya gikinya ria witikio na akageria koguo agikorwo wi hau na itanya riaku ni gukorwo tukirekire tabara ni tukuhe ngiri igana rimwe kana ngiri magana matatu mbeca icio ndina cio haha nigetha ngunengererie ugwika ate nigetha ngunengererie mbeca uroya thimu yaku woya thimu yaku gathi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ugathi gwa paybill wathi gwa paybill ukandika 570 31 account ri mugekira jaza ugekira ciringi 99 na waikira ciringi 99 ugeterera ngunengere mbeca o ringi nike ngutarie mutaratara ni tondu nigetha ukorwo kinyita na kwina andu makoretwo makinjira njikagira ciringi 100 mundu gwekira ciringi 100 turakwira wikira ciringi 99 woyaga thimu yaku woya thimu yaku gathi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ugathi gwa paybill wathi gwa paybill ukandika 570 31 account ri mugekira jaza wari kira jaza wikira ciringi 99 gathaita ria kuria mbere ngukuria atiriri wi hau wina thina wa mbeca no wende tuguikie mbere ucio niguo mutaratara uria kuhuthira nayo noyo njira ringi guteithirie nigetha ukorwo mwiko yakiuga kuria mbere tigukoroka na mwambirio muru no wa itimu ikaro kigeragia no raragiri maita maingi muno wina munyaka aria maiga mutigeragia thutha wa kahinda gatari kanene hena mundu nguhe ciringi ingi na ingi ciringi ngiri igana rimwe nigetha etikie ni kuri Ngai na nigetha etikie witikio ni rutaga wira gikunyita ogeni muno nitukoto tukendu makinjuria hi ageni aria tubangiire muthenya umuthi ri meku na ni megukorwo magitugeithia thutha wa kahinda gatari kunene kuo ni ngwenda kumugeithia karibuni sana Kenya ni makiendete kumuthikia na ni makoretwo mamwetereire kitwambiririe na Sam ni rwathie studio ro yothe ndugitugeithie we ihurite ndu nigetha umenye kiroto giaku ni giakinyanira Roria Kameme TV ndamugeithia thini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo hamarĩtwa njĩtagwo Sam Kamau ya ndakena mũno gũkinya show ino ya kwĩbanga ndamuhoya mũtwarane hamwe na ithuĩ na maũndũ magũthiĩ magĩrĩire kabisa Kamau umĩte mwena ũrĩkũ wa bũrũri wa Kenya niĩ nyumĩte mwena wa Naikuru
Naikuru Naikuru mwena wa Rũga ikundu gwitagwo Lenginet. Lenginet ya gwiciria ni wa mbere gukinya TV ni wa Lenginet. Nigacagi keho we nigacagi keho no Ngai ari ona hinya na ari ogitini. Karibu sana Sam. Asante sana. Okay, nituri na Kendi uhoro waku? Ni mwega biũ. Kendi umite mwena uriku wa bũrũri witũ wa Kenya? Niĩ nyumĩte Chuka, Tharaka Nithi County. Kuria kwa uria turathurire etagwo Muthomi Njuki. Muthomi Njuki niwe muramuthurire governor wanyu? Karibu sana thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi. Maria mothe tuko tukeririe muthenya umuthi twina Kendi na ni tuna mundu etagwo Sami Kamau me thiini wa studio cia Kameme TV. Mena rugano rwa mwanya makuhaririirie na rugano ruritu muno ni tukuruthikiriria kuguo muigwe me karibu sana. Kendi ni rwathi studio ro yothe? Eni. Kuguo we nduraticika? Ndiramaka. Asa karibu sana thiini wa studio cia Kameme TV no tabara ya kuibanga. Na bani tukora tukunyitoka ni wikundu kuria guothe uri thiini wa bũrũri witũ wa Kenya. Tukwiraga guku nikuo twaragia maundu o uria mari. Kendi na mundu gwitwo Sami ni muthuri na mutumia. Magareire ruo makagera mitangiko na mitandiuko no Ngai ari ona hinya ni tone aturaga muoyo. No riri ona we raturira no kuro itanya rĩa kuringi wina tumathina uragerera uguo twa mbeca kana ringi challenges icio uri ngienda gukorwo giambiririo uturo waku riu we ngwiraga we unjinduragira ni nguheaga mweke wa kugeria munyaka waku na nguheaga mweke ucio gutukira kwa thimu yaku gathi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa gathi gwa paybill ukandika 5703131 account rimwe ugekira jaza walikikira jaza ugekira ciringi 99 o ringi ukoya thimu yaku gathi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa gathi gwa paybill ukandika 5703131 account rimwe ugekira jaza ugekira ciringi 99 thutha kaida gatari kunena kwena mundu kwa ciringi ingi na ingi ciringi 100 na gacokia ngatho nikwenda gutambura mundu etagwo George wa taxi wikure mwena wa Murang'a uraturorera Njoro Pesa thank you ni tondu wa gukorwo ikarite mitambo-ini wikure mwena wa Kigumo mundu etagwo James Kamura Venerable James Kamira Administrative Secretary wa ACK Diocese of Thika thank you na ugithirie Bishop Wanyoike ugithirie mundu etagwo Bonowan wikure mwena wa county God bless you na John Maina ni gukorwo giturira thiini wa Kameme TV tukiambiriria tabarira itu ni gwenda kumunyita ugeni nigetha tukorwo tukeririe maundu maria matuma tukorwo tukigomana muno thiini wa tabarira ya kuibanga Sami ni gwenda hihi utwire relationship yaku na mundu gwitwo Kendi ni iriku? Relationship ya ni mutanitio atia nake? Ni mutumia wakwa. Karibu sana. Asante. Haya, thank you. Na Sami wewe ni ukuhinguka kwaria wewe. Utia kwaria kahora. Kendi ni gwenda tunyitoge ni tondu niwe Kendi no wina rugano riratuhe hwaini wa muthi. Kendi tatutaririo twire atiriri. Uciarirwo ku? Okay, niĩ ciarĩirwo Meru, Tharaka Nithi. Na ndina aciari akwa othe. Na nkinya ukinyite niĩ nĩ nyona kĩama kĩa Ngai tondu kuikara ndi muoyo thaa ici ni kuga Ngai ni mwega. Riu rugono rwakwa ni runene aria manjui ni moyi uria nkinya ona Kameme TV ona Kameme FM yanjikire niĩ nĩ ngererete ruo. Niki twambiririe atiriri Kendi Kendi uciarirwo ku no reirwo ku no thomeire nginya kirathi gĩa kaigana? Okay, niĩ nciarĩrĩtwe Tharaka Nithi County. Thomete nginya class 7. Na ndathomire nginya class 7 niyo maundu makwa ni nkiathomire nginya nkarikia no kuri maundu mokire au gatagati matuma ndandrop cukuru ndi hau class 7. Na tondu tuyaguo thiini tukinigetha twariririe Kendi ni wathoma kuma kirathi kia mbere na wakinya kirathi kia mugwanja tuicie na nyingi muno ire cikoragwo bũrũri wa Kenya mundu akinya thia kirathi gia kanana na wathi kirathi gia kanana ugathie secondary hi niki kiagiririo thie kirathi gia secondary kana watigire githomo giaku niki hau? Okay, haha ni kwaria nkiaragia nkinya Kiswahili na nkimixaga tondu Gikuyu rimwe ni kiradema gereyo na kio. Okay. Okay, niĩ nkiuga naweza sema familia ikiwa na Dio kahora.
familia ikiwa na shinda, hata watoto upitia shida. Juu mi kutoka class 1 mpaka class 6 nilisoma vizuri. Although kulikuanga na challenge. Saa vile nilifika class 7, hizo challenges zikakuwa zimeanza kuwa mingi katika maisha yangu na familia yangu. Ikafika mahali unakuta wazazi wameshindwa na kutupeleka shule na kutulipia karo. So ikafika mahali mimi nikasema, yani hata nikienda shule nilikuwa nauliza tunaenda wapi? Juu tulikuwa unaenda uko na uchafu, hakuna kitu uko nayo yenye unaweza enda. Watoto wengine wakikuona shule walikuwa na chekelea mtu. By the way walikuwa wananichekelea. So siku moja nikiwa shule, kuna pesa walimu walikuwa wamezoea kuitisa sana. Zenye watoto ulipa, tuseme ukimaliza form 4 unaajiriangwa tuseme huku shule ukipitie. Sasa ukiajiriwa, huyo mwalimu mwenye atukwe tunaweza kulipia pesa yake, huyo nikafukuzo juu ya 1000 yake. So vile nilienda nyumbani, nikaenda nikaambia mamangu na yeye hakuwa anajua, yani hakuwa na anything, hakuwa anajua afanye nini. So ni ile tu anaenda kwa samba, analima, kile anaokota tu anaenda anapata tu pesa hata kidogo ya kutununulia, hata kama ni kanguo mtu aende akiwa at least ako sawa. Sasa ikafika mahali mimi nikaenda home. Bila nilienda home nikaambia mamangu, sasa alishinda imetufikisha, nitatafuta kazi ya house girl. Okay, fikisha tu hapo. Nigetha tuke kwi mundu Samu nigetha ndagakihorere muno kamire gukunda ikombe kia mai. Samu we ni uthite thukuru? Ni thomete. Uthomete atia? Ona utiko na ni thomete ona mathina. No Ngai ni andeithitie ngakirikia 844. Ni thomete ngina university. Na ngarikia university ndina degree ya Natural Resource Management with IT. Second class honors. Ati natural resources? Geography and Natural Resource Management, Information Technology. Second class honors. Kama kira natural resources isiroka na kuna IT. Kandi wenyitithanagio? Maseno University courses ciothe matongagirira IT. Okay. Kila course koragwo na IT. To mundu ma kuwe computer expert. Okay. That's wonderful. Haya, thank you. Niketucoke weekend. Kendi no wena rugano rwetu ina ruo na nikio turenda guthi tutwanite nake nigetha tuigue rugano rwake. Kendi riu no warikia no wari mundu guthi na mbere na githomo to no akinya class 7. Hi weciririe wethe wira ku? Okay, ndeciririe njethe wira. Ndaseria asole arata. Ndaseria arata aria hakuhi na mucie na mera in case muigua wira wa nyumba mundu anjire ni ngathie. Riu ni ndatuma handu aingi na ndamatuma riu au agutuma andu othe ntiwe mutumia uria ancereirie mutumia uria okire nginya mucie na oka Wanjoya na tuoka nake guku Nairobi. Kuhu hena mutumia wakuire kuma gicagi kurehe Nairobi? Okay, aceririe mutumia ntiwe kana ari wa guku Nairobi auka Wanjoya na ngari okite guntwara wira wa nyumba. Okay, wakinya Nairobi ri ni uguthie wira wa nyumba? Ndakinya Nairobi tondu twakinyire utuku mathata mama ni ngwiciria tondu ilikuwa my first time kufika Nairobi. Hiyo wakati sikuwa najua Nairobi. Okay, sasa vile nilifika, huyo mama tulifika na yeye akanipeleka mahali, akaniambia unalala hapa, kesho asubuhi nikuje nikuchukue nikupeleke job yenye nimekuandalia uende. Mimi asubuhi ikafika, nikaenda akanieka hapo. Hiyo nyumba ilikuwa sawa, ilikuwa na kitanda, ilikuwa na jagi ya kuchemsha maji ya kuoga ya kukunywa. Mimi nikaenda nikalala pale, nikangonja asubuhi ifike akuje anichukua nipeleke job. Imagine mwenye the first mtu mwenye aliingia kwa hiyo nyumba hata sio huyo mama aliingia. Nilistuka sana juu hiyo mlango
si vile ukiingia kwa nyumba unajifungia wewe mwenyewe, ilifungwa na nje. Na hakuna mahali ati unaweza ingiza mkono ati ufungue hiyo mlango na nje, ilikuwa imefungwa na nje. Sasa mimi nilikuwa nakaa huko nikiwa na ngoja huyo mama akuje anifungulie anipeleke job. So vile ilifika, hata sikuwa na saa, siwezi sema ilikuwa saa ngapi, nikasikia mlango ikifunguliwa, mimi nikangoja sasa mama aingie. Kitu yenye ilinistua kabisa na nikastuka, mwenye aliingia hivi alikuwa mtu anatoshana na baba yangu. Yaani alikuwa mzee kabisa vile aliingia. Yaani sasa hata ile kitu ilinishika, nilianza tu kutetemeka. Njua hata nikimkumbuka hata wa leo mimi wanatetemeka juu ya huyo vile tu huyo mzee aliingia, alafu ni mzee mwenye ukiangalia macho hivi ni kama hiyo macho yaani ukiangalia ni kama hiyo macho inakuvuruta. So ilinistua. It's okay. Haya no tuditiro wega. Okay bere bojitiriro ugo Kendi ndimurire umuthi guku kwahota kunyitana na no tugugithio ro kahoro guguthie nigetha tumenye maundu aria makoragwo makigerera. But before that no tobetu ne rugano hanini rwa Kendi oro hanini tu na nijui chamuni haririe rugano ru nigetha twambe tuone oro hanini tu nigetha tugicokereria twambiririe kumoro hau uguo ke twambe tuone rugano oro hanini tu hindi iyo tondu Ngai ni amurutire wira. Nilisema nitafute kazi niende ili niweze kujisaidia maishani mwangu na nisaidie wazazi wangu na nijirudishe shule. Sasa hiyo wakati nikatumana nitafutiwe kazi na watu wengi. Kati ya watu wote sikujua nani alinitafutia. Mama mwenye alikuja na mimi huku Nairobi kunianjili hakuwa ameniambia ni kazi ya nyumba, na kukuja huku Nairobi si kazi ya nyumba nilipelekwa, ni kazi ya kufanyiwa mambo mbaya na wanaume. Nikakuta nimekombolewa nyumba, nikarushwa huko. Sasa wanaume walikuwa wanalala na mimi, wanaume wengi wengine walikuwa na nichapa mpaka nashindwa na la kufanya ama la kusema. Sasa ile siku niliweza nilijitoa huko kwa sababu mwanaume mmoja alikuja akanichapa sana juu alishindwa kufanya sex na mimi, akafanya sex na mdomo, nikamuuma. Sasa vile nilimuuma ikabindi sasa anichape nifule. Ndio sasa nikaweza kwenda nikaongea na soja akaniambia niende ninunue ndawa na nirudi na nisimalize 5 minutes. Ndio nikaweza kutoroka. Ngoro yakwa ikaheheteka thutha wa kuiguira manege maria matunganire na mwana uyu uria nginyagia kuria kwari o thina kuona ni araragira na rimwe agatindira indi wira uria yokagirwo no nginyagia angiarutire kuona ndari undu ungi atigaritie tiga kwihotha moko-ini ma rume. Okay, thank you so much Gusiria no wakorwo kiigua rugano rwa Kendi maundu maria mothe atunganire namo. Kendi kitucokerie twirene atiriri hihi hinde watungani na mundurume ucio mwatungana nake hihi meciria maku merire atia? Okay, meciria mako ali yani juu ilikuwa my first time kuona mwanaume akiwa amenikaribia. Juu hata vile tulikuwa tumelewa na mama na baba, hatukuwa tunalewa ati mambo ati unaweza enda uingie nyumba ya mwanaume ati ukae huko na mwanaume. Juu huyo mwanaume tu vile aliingia kwa nyumba, aliketi tu kwa kitanda comfortable, na mimi akaniambia anataka niketi hapo hako. Na vile tu aliingia hivi alitoa nguo. Sasa hapo sana nilijua juu hata tukua primary class 6 tulikuwa tunafunzwa mambo ya hiyo ya vile tukikuwa wakubwa vile kutakuwa mambo. Yani nilikuwa tu vile nilimuona tu hiyo mambo tu iliniingia na nikaona sasa hapa sitajiepusha na hapo.
juu aliingia na akarudisha mlango na akatoa nguo. Yeah. Alirana na wewe? Yeah. Okay, thutha wa mundu ucio gukoma nawe Kendi, mutumia uria wakwirire ni guka acoke akurie agutware wira uria agutwaraga? Ndamuonire ringi. No after hapo ucio muthuri ni aumire na atiga iga na athie. Ni riu ndatigwo kuu ndina ruo rwakwa tondu alikuwa the first, alikuwa mtu wa kwanza tu kulala na mimi. Ndatigirwe na ruo na ndatigwo nkimburindaga tu ndi wika. Riu ndaikaikara mathaa ma waini muthuri ungioka. O muthenya oro ucio? O ucio. Riu riria muthuri ucio okire ucio muthuri anjuririe atiriri, are you the one who choose to work with us? Uguo niguo anjuririe na Kiingereza. Ndamwira I'm not the one, nilikuwa nakuja kufanya kazi ya nyumba. Mama akakuja akanieka huku na akaniambia atanikujia asubuhi ya leo na bado sinjamuona. Akaniambia toa mind ya kazi ya nyumba, si kazi ya nyumba, kazi itakuwa hii umeona. Kama kuna yenye umeanza leo, ujue itakuwa hiyo throughout. So akaniambia I paid my 1500 to come to hiyo usiku yote haikufunguliwa isipokuwa tu yeye alikuja na akatoka. Sasa the following day ndio sasa climax ikaanza. Okay, bona bere tuthiete uguo Kendi muthenya uyu watinda kuguguri hena mundu gukurehera irio kana akurehere cai kana akure muthenya ucio ndwaririe onake ona nkinya cai kana ki nie no ndaiguire ta ngukua no mai tu tondu jagi yale au ndauga reke njikire mai haha na ita nyue mai tu nimo ndatindeire muthenya ucio ona the following day ngikona irio ndaikarire wiki imwe. Yeah. Riu ni gwatuika muthenya uyu ungi ni gwakia kiro. What happened the following day? The following day nie ndaikarire kuu thaa 8 cia muthenya mundu ungi nake riu oka na oka akomire nani na no muthuri ti vijana no muthuri imokaga athuri na ndaria laisi kuri andu ni mararia mbeca magiuka gukoma nani. Yeah. Okay, riu hindi no muthenya uyu ni urageria gwiciria hihi no ungiota ata kuruta thiini wa mutego uyu wekora thiini waguo tondu wekora wiri-ini utaramenyaga ni uriku? Ni ndageragia no ntinkiahotire tondu uguo nyumba icio yakitwo itire nkinya ndirisha, itire andu ona nkinya unkirora uguo onekana kwina mundu urona nja umwite oke aguteithie gutire. Riu kuhanaga uguo ni ngwiciria tondu ndi yuthi ni tuthiaga gucerera njera ni ngwiciria nyumba icio ciakitwe ta cia njera ona kandirisa tu kari kanini biu na nigakioro tu murango waingagwo na nja ti wa kuinga na thiini tondu no gakorwo wari wa thiini ni ndeca kugeria juu chini uria ningika. Yeah. Uguo ni kwete mutumia uyu wakugerire okire nigetha aguteitha akuhuthagire kuriha gwa kiendagia kimwiri akwendie kimwiri no we agiuka gikuiga nyumba nigetha akarehaga arume makamuriha we magoka magakoma na anti muone ni ntonaga mutumia no arume mokaga no riu ntuigana mutumia ucio eciririe ni gukua tondu wa kuhuta nirio ndonire kijana oka na mucerere ya mbele hajira nimetumwa nikulete chakula ukule. Ndamuria ni nani amekutuma? Enda uambie mam akuje anitoe kujuna ngoja anipeleke job ya kufanya ya nyumba. So akaniambia we kula chakula nitakuja kuchukua vitu. So kutoka hapo yani si kutoka tena kama nimeona huyo mama. Hihi hindi yo wikuguguo Kendi ugithi na mbere gukorwo ugikara kugugure arume no mokaga for 2 years. Hii si kitu ati nilifanyiwa 1 year, 2 years. 2 years. Tare wana riwa. Riu ni kanyumba wahingiritwo? Ni nyumba ndahingiritwo. Na nio maundu macio mothe mekikaga ona ningi atirira ndatiragira tuge ta muthenya umwe tu na ntiwe kana ni kameragwo matirire kana ni atia. Ni enu 2 years 2 years ningwiciria ni ta mweri umwe tu ngiuga nikio ntakoma na matakoma nani tondu ni matirithagia muthenya.
Okay. Rĩu rĩ hena mũndũ gwenda tũgĩcokereria ũnjĩre nĩgetha hote gũkorwo tũkĩnyita hihi challenges iria wagerire kahinda-inĩ gaka. Mũrori wakwa ngwĩciria nĩ ũrakorwo ũkĩnyita Kendi oima gĩcagi no ũyũ nĩ mũtumia ũtwara ciana cia gĩcagi cioyagwo. Ũyũ rĩ athiĩ gũtwarwo wĩra. Atwarwo wĩra rĩ tumbe mũndũ ũyũ wa mũigĩra rĩ athiĩ kũmũtwara akomborete handũ nyũmba amũrehagĩre rwe makomage nake nĩgetha akarĩhagwo no Kendi ndĩramenya. Rũgano rũrũ rwĩna ruo na rwĩna thĩna mũingĩ mũno na nĩnjũĩ nĩtũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩrũthikĩrĩria no mbere ya tũthiĩte na mbere gũkorwo tũgĩthikĩrĩria wega ngũririkanie nĩ atĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera ndĩna ciringi 100 na 300 ngũigĩire haha na tũrahe mũndũ ũrakorwo agĩtwĩrorera na nĩkwenda gũkorwo akiuma thĩinĩ wa thĩna-inĩ ũrĩa arĩ wĩ hau wĩna thĩna ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu kuoya thimũ yaku woya thimũ yaku ũgathiĩ kwa M-Pesa wathiĩ kwa M-Pesa ũgathiĩ gwa Paybill wathiĩ gwa Paybill ũkandĩka 5703131 account nĩ mũgekĩra jaza ũgekĩra ciringi 99 na warĩkia gwĩka ũguo ũgeterere wĩ hau wĩna thĩna na ndũrĩ warĩa mbia na wĩna wĩtĩkio na no wende mbeca etikira kuoya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill wathiĩ gwa Paybill wandĩke 5703131 account nĩ mwĩkĩre jaza warĩkia gwĩkĩra jaza wĩkĩre ciringi 99 na warĩkia gwĩka ũguo weterere ngũnengere mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene twĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie ro hanini tu twambe tũkunde gĩkombe kĩa maĩ nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere. Urerorera Kameme TV. Chairman. Brother. Ni ukona farafara ino ya marujo kare jure hete maendeleo kwa makuta. Ni ndrakena ore ni mukawa. Na ere ni shukuru. Na tirere chairman. Tubeza twatu twakiamari tutingigithia guku. Ni kodo nĩ gũkũ kũrĩa ithuĩ ta Farmhouse Ventures Limited nĩtũmũreheire Sagana Fortune Gardens ĩrĩa kilomita 1 kuma barabara njerũ ya Keno Marua Highway. Broti cia 50 by 100 turakwenderia na 450 na oho no ũrĩhe kahora na mĩeri 6. Kohoro makĩria no tũcerere wabici citũ iria ci Ruiru Town, Doctors Plaza 2nd floor kana Thika Town, Maisha Heights 3rd floor. Kana no tũhũrĩre thimũ nĩyo 0707 666 555. Farmhouse Ventures Limited, guiding you to own. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Looking for a safe, fun and educative destination for your kids? Waldo? K24 Plus has amazing kids channels that you can trust with your kids. Hours of drama, passion and intrigues with the telenovela, series and movie offerings that will stir your emotions. Super Monthly Deals is the destination for an amazing entertainment experience for the whole family with 6 live channels like Nickelodeon, Akili Channel, Z1, Z Bollywood, Star Life, Nina TV and over 40 movies and series all month for only 40 bob. Are you joking with me right now? To experience the data package, dial *544*20# on your Safaricom line. Maisha ni super na K24 Plus.
geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu ngima ni tupike. Wema Gardens na Rumoro ni mugunda mwega wa Optiven uri only 400 meters kuma Ramine. Buroti ici ni cia 50 by 100 na guku no wake mushikirorerwa cottages ona kana holiday homes. Neighbors ni makite na mai thitima o ndomwe na reri irio haha ritho-ini yuru. Ng'undu ino ya One Star Project ni weyetereire thogora ni 399,000 na no urihe na thiko mugwanja na ningi no urihe 450,000 gwa kahinda ka mwaka umwe. Wigurire buroti yaku umuthi twarĩrie kũhĩtũkĩra 0790 300 300. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Chairman. Brother. Ni ukona farafara ino ya Maruoju Okare jurehete maendeleo kuma kuta. Ni ndrakena ore ni mukawa. Na ere ni cukuru. Na tirire chairman. Tubesa twatu twakiamari tutingigithia guku. Eni kodo nĩ gũkũ kũrĩa ithuĩ ta Farmwell Ventures Limited nĩtũmũreheire Sagana Fortune Gardens ĩrĩa kilomita 1 kuma barabara njerũ ya Keno Marua Highway. Buroti cia 50 by 100 tũrakwenderia na 450 na oho no ũrĩhe kahora kahora na mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria no tũcerere wabici citũ iria ci Ruiru Town, Doctors Plaza 2nd floor kana Thika Town, Maisha Heights 3rd floor. Kana no tũhũrĩre thimũ nĩyo 0707 666 555. Farmwell Ventures Limited, guiding you to own. In the spirit of Kenyanness, we have come together to help our brothers and sisters affected by drought. Join us by dialing *126# to donate bonga points, cash or food and lift one another in oneness. Pamoja tuungane. Tukagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite na ithu thiini wa tabara ya kwibanga tukwiraga tabara ya kwibanga ikuheaga mweke wa guthikiriria maundu utaiguaga nigetha umenye andu maundu maria makoragwo makigeria muhuro uyu wa riũa no tugithi na mbere ngwiraga ungithi na mbere na gwibanga ndugebanga oro uguo urire mundu wothe wibangaga maundu make ni mathia na mbere ko makigacira nakio tukiheaga mweke wa ukorwo kihotanira mbeca baribari umuthi ndina mbeca nguigeire ndirakomunda thutha wa kahinda gatari kunene ciringi 300 na ciringi 100 wi hau na wina thina na no wende gukorwo kiria mbeca muthenya umuthi urabatara gukora undu muthu tu woe thimu yaku waya thimu yaku thi ku M-Pesa wathi ku M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 5703131 account ni mwikire jaza o rigi urathi ku M-Pesa wathi ku M-Pesa uthi gwa paybill wandike 5703131 account ni mwikire jaza wikire ciringi 99 na warikia gwika uguo witikire gukorwo ugikira nigetha ukorwo ugitera ngunengere mbeca thutha kahinda gatari kunene o rigi uroya thimu yaku gathi ku M-Pesa ugathi kwa paybill ukandika 5703131 account ni mwikira jaza ugekira ciringi 99 thutha wa kahinda gatari kunene ngomunde ciringi 100 nigetha maundu maku mathi na mbere ukorwo makigacira nike ngunengere mweke nigetha ukorwo ukigeria na ningoro ngithoma ndumiri igiri ithatu nigetha njuke nyambe ngunengere ciringi 100 thutha wa kahinda gatari kunene nikwenda gutambura mundu etagwo Thuku kana itha wa Muigai na Macharia kuria mwena wa Mai Mahiu Arahabu. Thank you ni gukorwo ikarite mitambo-ini ya Kameme TV. Thank you. Ndingi muno maratwandikira hero Reverend John Maina wa Peva kume na Kabirwa geithiria kapuyo muno na ni kuriru na he no Ngai ni kumuteithia na tuke wa kumutwara kahinda kanene na matwira na mutu
na mutumia wake. Thafu njaga igeragira mwaki say to the couple. Ngai athina mbe na kumarathima ucio tagwo Njure wa Njithatu tugacokia ngatho. Jaribe bandaku na wikure mwena wa county ni Charles Merisho akiwa Kiganjo Mathari Ward. Thank you ni ukurikete mitambo-ini no tuthiete na mbere gukorwo tugithikiriria rugano ruru rwa mundu gwitwo Kendi. Andu ni mageragira maruo maingi muno no Ngai ni akoragwo na hinya. We hau wina thina wa mbeca na ni ukwenda gukorwo kiingata thina urabatara gwikora undu muthu tu we thimu yaku thi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa thi gwa paybill wathi gwa paybill kwandika 570 31 account ni mwikire jaza wikire ciringi 99 na warikia gwika uguo witikire gukorwo wikira ciringi 99 nde kunengera ciringi 100,000 kahinda-ini gaka. Ucio motani twa mbere etagwo Emma Jemaima Wanjiko. Jemima, yes, we mwega? ni kwega muno. We mwena uri kwa bũrũri wa Kenya? Ni mwena wa Subukia. Uria kuria Subukia? Riu ri ni ukuingirite thiini wa kihitahitano kia Jaza? Riu ndagwita ni tondu hena tubesa ndenda ukunengerai. Ukwenda tubesa twa gwika atia? Kai, wendaga mbeca ingĩiga kawĩra ma. Kuwi ingĩkũhe 100,000 ni gũgũikia mbere. Kai muno kwanja. Congratulations, we nĩ mũhotani witũ wa ciringi 100,000. Asante sana. Thank you. No thi na mbere na kũruta wĩra, no thi na mbere na kũgacĩra thĩinĩ wa wĩra ũrĩa wothe ũreka. Thank you. Asante sana. Thank you. Ciĩtagwo Jemaima kũrĩa mwena wa Subukia. Nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 100,000 cia mbere. Wĩ hau na wina thina wa ciringi 300 nitwamba kuheria a 100,000 nike tukia 300. We hau wina thina wa ciringi 300 no wende ngoro ati niwe ngucokereria ngunengere mbeca thwa kahinda gatari kunene. Oya thimu yaku na ihenya uthie kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wandike 570 31 account ri mwikire Jaza. Warike wikira Jaza wikira ciringi 99 na warike wikira ciringi 99 weterere ngunengere ciringi 300 thutha wa kahinda gatari kunene. Witikio urumagirwo na ciko tugicoka gwi Kendi nigetha tute guthi na mbere na tabarira na ni wega we uratwirorera online share ucie we uratwirorera online ucie no share kuri andu ingi ne tute uko tukinyira andu ingi muno tora kungioteteka share aikone na rogano rucie nigetha tute guthi na mbere na hihi tuote gutwarithania hamwe. Tugicoka gwi Kendi tuthiete na mbere uko tugithikira rogano rwa Kendi uria waimire gicagi oima gicagi airitwo ni mutumia ucio amutwara wira athi akimuingira kanyumba akimuhingira kuu wira wake no kumutumira arume makomage nake. Hihi mwana waku ndumenyaga kuria athiaga na kuria rutaga wira? Ni tuithie na tuthikire rugano ruru tuigure tukurikiria. Kendi riu ri ni wekora we thiini wa nyumba na mutumia uyu ni akuhingira nyumba na riu kindu kire roka ni arume maronana nawe frequently. Undu ucio wacenjirie muturire waku na njira hana atia we waiguaga ate hindi wari kuu? Okay, nie ninkiuga ndaiguaga wega tondu ni kiundu nie ndatunganire nakio kiundu nterigirite muturire wakwa tondu nie maisha makwa mothe ni nderigirite ngatuika mundu wina maisha mega. No menye kimeru gya kwiga kuga ni waiguaga wega ndu no mecire uriga ati no waiguaga wega. Acha ngai ndirauga atiriri nie ntaiguaga wega sikuwa nasikia vizuri. Okay, naweza sema nilikuwa nasikia tu vibaya sana juu maisha yangu yote hata nikiwa class 1 mpaka class 6 mali nilifika juu nilisoma vizuri class 6. So naweza sema hata vile mwalimu anakujanga na kuuliza ukikuwa mtu mkubwa unaweza kuwa nini. Mimi kuna ile nilikuwa naambia mwalimu ninaweza kuwa hivi na hivi na hivi. So sikuwa nasikia vizuri nikiwa kwa hiyo nyumba. By the way ni affect kabisa na hata vile nilitoka huko juu tutafika mahali vile nilijitoa huko vile nilitoka huko nilikuwa nakaa tu mwendo wazimu kabisa juu hata sikuwa najua naelekea wapi. Sikuwa najua ama niko na ugonjwa ama sina. Okay, yani it was like hidio wari kuu uri no ndire mundu wa gukurehagira irio wi kuu thiini? Okay, ni ndarehagirwo irio nacio ti ndiri no nderwo muthi rucio ntireherwo nderwo muthi rucio ntireherwo. Ucio wakurehagira irio no wamuragia no wamutumana hi ukamura no wende kuma kuu? O uria wareire ria mbere nowe wareire nkinya muico na niwe ndamuririe ria mbere ndamuria ni kumamu ari o uria wantwarire ku ndamuria ni kwari anjira we ria irio
njuke njoye indo riu ni kuma hau ntamuria ringi ndakira uguo tondu ndonire onako kijana ucio ningi geta atia kamwana kanini kari kamwana kanini onako rimwe goka nikathakagira akiri sijui nini riu ngatuika confused so ni ngakira ndaleherwo gia kuria nkaria agoka koya indo agathie na agatiga igana na hindio thiini kwa kanyumba karia wikarite ni kanyumba gatari ni ta njera wi thiini wa ni ta njera riu ni tondu ndiramenyire njera uria iana tondu wa guthie ku visit andu turi youth ni uguo niguo ndahanaga uria ndironire andu magiikara njera wakomaga na rumete igana oro muthenya eri ni takameritwe kiroko na waini na waini ona kwina ungiuka thaa 8 cia utuku akome nani nkinya kiroko ainuke kiroko ya kuma hau riu no thaa 4 cia muthenya kana thaa 9 na kuu ugituka ya hihi hindio wiku he hindi wahurukaga gukoma na arume aya riu no njugire ni muthenya umwe kwa na wa bahati muno hindi ria wina kahinda-ini gaku ka mweri hihi no mokago na hindi iyo nyireke ngwire ni na kaida ka mweri ndirokire gukona ndauma kuu ni ndari mwana fiu gutire undu nkinya ndona ndamenyaga kaigana hindi iyo 12 yeah okay hindi wiku thiini ri gutire ndu weciragia Kendi mwana ucio no ke ukuhingura ukurehere irio ucomoke na ure okay ntingiecirie tondu ana yani ndonaga taka nkinya kwina tumaundu ndekagirwo ngatuika tu confused tondu ana kwina thuri amwe mokaga ntiwikira majika uguo tondu rimwe ni nang'ang'anaga na amwe ni ngekora ni nkomire na ngekora ikire na auma na athie na aiga na athie riu kwina indi ntemenyaga yeah kwina indi ntemenyaga hihi hindi wiku thiini Kendi watunganaga na arume ta acio ri muruto ucio aingira gwaku kwa approachaga na njere hana tena ni ingira gwaku kuu akiri riu amwe nkinya ni makiusaga makanjira atiriri mimi nimelipa na ukinisumbua naweza hata kukumaliza so mtu akikuja tu akwambie hivyo hata sasa unajua sasa kama saizi naweza kuwa sasa na nimeelewa mambo sasa hata hakuwa anakuja hakuwa ananitayarisha nini alikuwa tu anakuja akuje tu na afanye vile anafanya hata niguza hata mahali ana nini na anaenda yeah kuu no wethambaga kuu na no wahuraga nguo yeah nie na gutire ndari ni tekiraga nguo ndwekiraga nguo ndaikaraga uguo ni iriku ndirekira na turia na nguo ciakwa iria ciothe ndaumite nacio gicagi ciari cia wana na we kuu thiini nyumba yeni marinda ma wana riu no amenya riu ndathiete na marinda mau thiete wira wa nyumba thiete kurutira mundu wira tondu anani ndaanaga mwana riu ninkiathire kure tunkiarutire wira na mutumia ucio ndita mwana wake na nkimureragira mwana yeah okay we kuu thiini hindi arume maroka gukoma nawe ri hena mbeca megukuriha hihi kana ni warihagwo aca ni anantauma kuu etwo nkinya ndururu ni mundu murume ata onemwo guo nginya mutumia ura wakugucirie nginya mutumia ucio ni ona nkinya fare riria ndaumire ku fare iria ndarihirwo ni mutumia na mutumia ucio niwe wanjirire area iria ndi ucio ndakorire hau fara tondu yari 6 cia kiroko riria atumia marathie thoko before kinyite hau uguo ri Kendi wi mwana munini wa miaka iyo na arume maroka magi ni challenges iri kwa tunganaga nacio especially hindi wi muhingire kuu na arume no gukamaroka gukoma nawe hihi wi kuu wi muhingire ni ndatunganaga na challenge mingi muno sana tondu ni nkinya mundu ni okaga akangutha na akajira kama umeamua kufanya kazi ya umalaya utulie. Na unasikia sasa vile ameniambia hiyo kitu alitanja na siku hata nimeisikia maisha yangu. Kama umeamua utulie. So unakuta mtu hata amekuchapa na amekuchapia tu bure na ujui ni nini umechapiwa. Yeah.
arakoma nawe na agakuhura na akahura. Okay, nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ Kendi watũngania na kĩũndũ thĩinĩ wa mĩaka ĩyo waikarĩte kũu ũgĩtũngana na kĩũndũ gĩgũkua ta mbathi na gĩgũkũmakia na ũkĩona gĩkĩ nĩ kĩritũ? Kĩu nakĩo nĩkĩo kĩarĩ na hinya biũ, kĩrĩa ndatũnganie nakĩo kĩa mũico na kĩrĩa gĩatũmire nyume mũrango ũcio nathiĩ biũ ona ndarĩruo nĩ mũndũ ntendaga kũmenya nũ ũranjarĩria tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno kuma hau manjũragia nĩ thĩna ũrĩkũ wĩnaguo tũgũtware a borithi buruburu. Niĩ ngamera ntirĩ na thĩna tondũ nĩ ndakĩraga tu nkorwo nĩ mũtumia ũrĩa ndĩraria nake ancokie kũrĩa ndauma. Rĩu niĩ challenge ĩrĩa ndatũnganie nayo ya mũico biũ nĩ mũthuri ũmwe hokire nake arĩ mũnene biũ. Rĩu ona njikarĩte ũguo mĩaka ĩnu ĩrĩ mũthuri ũcio ageririe nginya gũkoma naniĩ na gũkũ kĩanda haremwo biũ tondũ arĩ mũnene biũ. No ntikinyĩte hau akuma ũrĩa ndamwĩkire ũrĩa ndekire mũthuri ũcio aha ntiwe wa mũico kana nĩ wa mũico anjĩkire ũrĩa anjĩkĩire tondũ niĩ ana ngĩũka kũmenyana na Kameme TV na Kameme radio nĩ kĩũndũ gĩankorire ndajia kumbulidi ndajia kuigua ndegĩtura ngathuguma mathugumo ma damu ndathiĩ cibitarĩ Kiambu. Before tukinyĩte hau Kendi rĩ tũtirenda gũte story yaku twende tũtarĩrie atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno wekũrire thĩinĩ wa kĩũndũ kĩna ruo rĩ mũthuri ũcio nĩ atĩa gwathire nĩgetha hihi kĩũndũ gĩa kũmakirio we ũgĩtũngana nakĩo wĩ kũu ũguo ũthire gwathire atĩa? Okay, ucio mũthuri okire aremwo nĩ gwĩka sex na niĩ na gũkũ kĩanda anjĩra weri you have many part na iza play na wewe sex uko na masikio uko na mdomo na uko na everything na hizo zote zinafanyanga. Huyo mwanaume alifanya hivyo akaniambia nilale na niteremke juu alishindwa na uko chini niteremke mpaka kwa miguu yake katikati nipeleke mguu mpaka katikati. Mimi nilishindwa hii ni nini sasa, kwani Mungu sinikufe tu nitoke dunia hii kama hii mateso ndio nitapitia. Huyo mwanaume alichukua hiyo kitu yake akaniweka kwa mdomo. Sasa unaweza wekwa kitu kwa mdomo hapo ndio nilijua unaweza kufa juu nilikosa mahali pa kutolea hewa. Sina yani nikaanza kutoa mpaka nini na mdomo inateremka hivi juu sina mahali naweza tolea hewa. So mimi nilishindwa nifanye nini. Sikuwa na sijui ama nilikuwa na hiyo nini ya kumuuma ama ilikuwa mimi nilimuuma nikamuuma kabisa kama nimefinyilia na nikasema sasa Mungu kama ni kukufa tukupe pamoja na wewe na unaona mimi nilikuwa nataka kukuja kufanya hii kazi. Nikamuuma. Sasa vile nilimuuma akatoa nini yake kama anambreed. Huyo mtu ile kichapo nilipata alinichapa akanichapa nikambulindi nikafula huku mpaka nini sikuwa najua kunini. Nilikuwa aliniacha kama nimelala chini hivi. Halale na kadhani sasa ameniua. Njoo hata sikuwa najisikia. So sijui ama ni uchungu ilimfanya aache mlango hivyo. Huyo tu sijui naweza sema alifanya huyo ndiye alifanya nitoke huko. Njua hakufunga mlango, hakuna kitu alifanya, alitoka tu na akaenda na sikujua akienda. Mimi kuamka tu ndio nilikuta kwani naota ama ni nini mlango imebaki hivyo. Mimi na magoti yangu ikaniokoa. Okay, before umite hau ũguo rĩ ũngĩtokwo approximate tondũ we warĩ thĩinĩ wa situation hiyo ũngiuga nĩ ta arũme igana makomete nawe kuma hĩndĩ waingĩrire kũndũ ta kũu? Tagereria uge nĩ ta igana ũguo. 2 years ntingĩhota kũmatara ma. Nĩmakinyĩte 200? Kai tondũ kwĩna ũmwe angĩũka maita ta maelo ũguo kana mathatũ. No nyone ũmwe ũmũthĩ na ndĩmuone next month bado. Na nĩ arũme ngũrani maroka. Yani ntingĩhota kũmatara ma. Nĩ arũme ta ngiri. Ntingĩhota kũmatara karanja. Rĩu rĩ wĩ gũkũ rĩ watene wageria
mudume nä wageria gå comoka tondå ndanahinga må rango tondå mä rori wakwa nä getha ndakorire rä Kendi akoragwo handå ahingä irwo na rä u rä må ndå okaga akahingå ra na nja akaingä ra thä inä agakoma nake arä kä koma nake agathiä akahinga koguo ndå ngä ahotire kuma na nja ndingä ahotire kuma na nja rä u rita rä rä nä ahingå ra må rango wahotire na neriga ngwĩcio nawe gĩko kĩu wamwĩkire kũmũrũma hau ũtona ndĩ mũndũrũme rĩ hau nĩ njũĩ naiguire ruo mũno na ndangĩahotire gũsurvive rĩu wahotire atĩa gũcomoka kũu? Okay, reke njuge tondũ haũrire kuma haha thaa thita cia ũtukũ kĩndũ nginya thaa 8 rĩu atiga nkomete harĩa na atiga nĩ ndathira biũ rĩ rĩu mathaa mama ma thaa 11 nĩrĩo naniĩ ndanjirie kwĩigua nĩ ta kũndũ ndĩ dunia ĩngĩ rĩu rĩrĩa ndaũkĩririe nini ũguo kĩongo ũguo ndakora ndamwĩrĩa thĩ maniũrũ makwa mena ndamu nyingĩ magego mena ndamu ana igego rĩrĩ haha ngantĩwe kana gatigire angũtha niĩ ndauma kũu nĩrĩo ndakũrirwo igego rĩrĩ haha na rĩarĩ na ũrũrũ mũingĩ biũ tondũ atigire angũtha nginyagia igego rĩa gĩtorĩa rĩu niĩ ndaũkĩririe hanini ndathi na maru ndaraithĩrĩria mũrango ndona mũrango ũyũ matĩ mũingĩ rĩu tondũ niĩ rĩrĩa ndathire rĩa mbere mũtumia ũcio akũnjiga kũu niĩ ndaigire kaguo gakwa rungu rwa mattress karĩa ndekĩrĩte ngiuma mũciĩ gĩcagi ndakaigĩte rungu rwa mattress na nĩũramenya kũrĩa ndaikaraga ntĩ na nguo niĩ tondũ ndĩna ruo bado ndoire kaguo kau gakwa ndĩkaume ndĩ ũtheri ndagekĩra na ndauma tu pole pole ndahota gũthiĩ wathiĩ rĩ wahingũra mũrango nĩ wahotire gũcomoka na ũkĩrora o rĩmwe? Nĩ ndahotire gũcomoka na tondũ gate ĩnu nĩtĩũĩ kana arĩ soja wa hau kana arĩ soja waku niĩ nĩ ndakorire soja tondũ ndiĩ ndamwĩra nĩ ndĩraigua ũru nĩtĩũĩ kana eciririe nĩ mũndũ wa kawaida nĩ anjĩrire ndũthiĩ ũgũre ndawa ũcoke nyũmba no ũguo nĩguo anjĩrire rĩu nĩtĩũĩ kana arĩ wa hau kana arĩ waku au ntereagwa soja ũcio arĩ waku tondũ onake nĩonaga ndĩna mandamu rĩu au ntimenyaga soja ũcio arĩ wake na ntendire kũmenya ona ndauma niĩ ndathire nkĩgũaga ndathiaga ndagwa ngokĩra wauma hau wathire kũ? Niĩ ndathiĩ ndakinya bara ya ngari lami rĩu rĩrĩa ndakorire mũtumia arũngamĩte etererete ngari ndathire ndamũikarĩra thĩ au ndamwĩra kuna mali nimetoka na sijui hapa niko ni wapi na sina fare na sijui naenda wapi na sijui tauni iko wapi na sijui Nairobi ni wapi. Akaniambia unajua uko Nairobi bado uko mali kunaitwa Mutindwa Umoja. Ambwe kwenye umetoka wapi sai? Unamenya na atumia ni thutha wa miaka ĩrĩ. Unamenya mutumia ũrĩa eciragia atĩa? Rĩu after ndahona ndathi ngĩonaga biũ nĩyo rĩu ndĩciragia ngeciragia mutumia ũrĩa no akorwo ciũria icio ciothe anjũragia no akorwo eciragia nĩ arĩa marutaga mawĩra moru rĩu nĩguo niĩ ndeciririe. Ucio mutumia nĩ anteithirie anjĩra ũrĩ twa ngari ĩno na egũkinyie tauni stage. Wakinya stage ukamenya kũrĩa ũthiĩte. Niĩ ũguo rĩu nĩguo ndahokoirwo. Okay, kĩgũrĩ kĩngĩ ngwenda gũkũria rĩ, mĩaka ĩno ĩrĩ wakoretwo hingĩrĩtwo na no arũme makomaga nawe rĩ, aciari kũrĩ maragĩragia gũgwetha kana andũ anyuma ũrĩguo mwana wao wathire kũ? Reke ngwĩre, nĩũrona ona radio ici irĩ gũkũ cia Muga FM kũu guothe ndĩmwĩkire. Kũu guothe nĩnceretwo. Nginya Melo TV kũu guothe nĩ ndarĩ mũcerie nĩ aciari na ntonekaga. Kũguo no metamaigĩte we nĩ wakuire kana ũgĩthiĩ kũndũ? Ĩni maugaga rĩu nĩ tondũ niĩ ndamerĩte niĩ ndathi gũthũkũma mĩeri 4 ncoke njũke ndĩhe ngiri icio ndetagwo cukuru niĩ ncoke cukuru tondũ nĩ ndendete cukuru biũ. Okay, rĩu rĩ waima kũu ũguo rĩ nĩ wathire thibitarĩ nĩgetha ũthimwo kana nĩ wakĩrwarire mũrimũ kana ũgĩthimwo tondũ rĩndĩ mĩaka ĩyo ĩrĩ maũndũ macio mothe ũgereire ũkũmenya wathire atĩa? Okay, niĩ kuma kũu rĩu nĩũramenya ndakinya stage gũkũ Nairobi ndakinya stage ya
ndathi ndaigwa aria ndaigirwe ni ngari cia umoja ni ndageririe kuririria ngari ya guntwara Meru na tha icio mandamu maigi mari guku riu ndathi riu chokola omwe niwe ndamuriria atiriri niku ngutwara ngari cia guthie Meru ucio chokola nyoni antwarire nkinya aria ngari cia Meru iri nguthie ndaririe na anduma Kenisilva ya Meru ndathi nkinya ofisi ndathi ndamariria ndona marajiga hau ni ndacoka ndathi Satu ni ajoire wega na makijuria what happened ni nini imehappen jueni wetu nini tunaweza goma sahi tuende mali kama kuna kitendo umefanyiwa mbaya. Mimi nikawaambia mimi kile nataka tu mwenye atanisaidia nipeleke wapi Meru kwetu. Mimi nilipelekwa Meru. Walinisaidia. Sijua ama walichanga pesa ili nikalie hiyo kiti. Tukaenda na wao na nikapelekwa mpaka nyumbani. So mimi vile nilifika nyumbani mamangu hata alipatwa na sijui alianguka tu. Pale alianguka sijui aliamka lini. Akiringika stroke. Gukura tondu riu mwana akinyitwo ni stroke. Kabisa kinyatha ici tondu arari wiki ononkira muonire mbica-ini riu no gaitu arathi akimuona. One mamu anyu riria kunire thutha wa miaka 2 no kugwaguire na akinyitwo ni stroke hau. Na akinyitwo ni stroke. Tondu eciragia ringi ni gukua wakuire. Eni. Okay, ni wacokire wakinya muciĩ ni uguthie thibitari? Ni ndiguthie thibitari gwitu tondu riu ndamakaga andu magwitu nao ni ndamakaga riu mathima mone either ndina mukingo ama kana ndina murimo ungi wothe riu mature makinjaragia kuu. Ni ndaikaikara muciĩ ri kwina sister wakwa ikaraga Nairobi ona riu kumera kuri urari. Aca nie mamia ukira haria na nderire mami uria ndirekirwo kiki na njira tiri na thina toikara ndaigua ni gutheinwo ni mwiri nirio ndahurire sister wakwa wi Nairobi ndamwira sitaka gicagi nitakufa tu kabisa kabisa. Waiguaga hindi iyo ni ata waiguaga hindi iyo yani ndaiguaga uru karanja ni ndaiguaga nkinyagia yani nkinyagia ndaikaraga uguo nkainaina ta mundu uringikire kuinaina mwiri wothe kwanza tandaririkana kuria ndaumire nkainaina kuinaina alafu riu kuthuguma damu wathugumaga thakame kumburidi riu tondu riu ndauma kuri riu ninanjiririe kumburidi ngeciragia ni damu yakwa ya mweri no igoka na inya ungi muru biu nginya ta ina control riu ni ndaikaikara ndahurira sister wakwa thimu ndamwira riu haria akinya ni nkwiaria reke ndiarie reke njuke Nairobi ote kwiaria tondu ntingihota kwiaria ndi gicagi ni sister wakwa anjitikirire na ajoya na ndoka guku Nairobi raundi ya mbere ni ndetwara Kiambu thibitari ndathi ndathondekwo ni nda riu yaturaga muno. Okay, itiriro hau Kendi rugano rwa Kendi rugendo ni ruga ikenyambiririe kwaria tawe rugano rwina ruo ruingi muno na ndungihota ku imagine ati mwana waku wetwo ni mundu ati atwaro wira agathia akahingirwo kundu akomagwo nake ni arume na mundu ngiarihagwo thino ni kuri andu matari tha na ni kuri andu matakona Ngai na maitho ona goti ni nduaga cira ni amakona Ngai. Okay, riu tugithie na mbere thini wa tafara ni ngwenda ngurikene tiri na ciringi 300 ngwigeire haha na ni ngukuhithitha wa kahinda gatari kunene urabatara gwikora undu muthu tu we thimu yaku uthii kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthii kwa paybill wathi kwa paybill wandike 5703131 account ni mwikire jaza walikiwikira jaza wikire ciringi 99 walikia gwika uguo
wikire ciringi 99 weterere o ringi wi hau wina thina wa ciringi 300 na ni kwenda kwambiria biashara na wina thina wa kimuhuko we no turetha hwaini wa muthi nigetha tukuhe mbeca ciringi 300 ni ciaku ukorwo wina wetikio no ukorwo ukigeria nigetha ngunengere mbeca icio thutha wa kahinda gatari kunene ya thimu yaku thie kwa mpesa wathi kwa mpesa thigwa paybill wathi kwa paybill wandike 5703131 account rimwe kire jaza wekira ciringi 99 ngecokerie thutha wa kahinda gatari kunene ni ukwe ciringi 300 nigetha wikare wina cio o ringi wi hau na ni kwenda 300 wikare ukigeragia andu manjoragia thiri ya kuria mbeca ni wikara ta ni wikara ukigeragia to ndenda kwamba ukunda mai nigetha tucokererie ri ikaro ukigeragia to no ko nwendera ukakuhe ciringi 300 tuthi na mbere na guthikira rugano rwa Kendi na ni njui no tuguthie o tukiroraga mana maundu maria andu makorwo makigera muhuro uyu wa riwa ketombe tukiriro hanini tu ni tugucokereria tuthi na mbere na kwibanga Urerorera Kameme TV. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu ngima ni tupike. Wema Gardens na Rumoro ni mugunda mwega wa Optiven uriori only 400 meters kuma Ramine. Buroti ici ni cia 50 by 100 na guku no wake mushikiro rerwa cottages ona kana holiday homes. Neighbors ni makete na mai thitima o ndomwe na reri irio haha ritho-ini yuru. Ng'undu ino ya One Star Project ni weyetereire thogora ni 399,000 na no urihe na thiko 7 na ningi no urihe 450,000 gwa kahinda ka mwaka umwe. Wigurire buroti yaku umuthi twaririe kuhitukira 0790 300 300. Are you a big fan of everything Nollywood? From intriguing drama to chilling suspense and rib-cracking comedy? Yes, we have a variety of fresh releases to suit your fancy. Enjoy over 40 different movies and series anywhere, anytime at only 40 bob a month. All you have to do is subscribe to Super Monthly Deals on K24 Plus app, your home of entertainment. In the spirit of Kenyanness, we have come together to help our brothers and sisters affected by drought. Join us by dialing *126# to donate bonga points, cash or food and lift one another in oneness. Pamoja tuungane. Dhahabuland Limited ni marakuririkania ati kahinda ga kwigwatira buroti mwena wa Matu ti kangeneko gaka. Matu Town irakura na gikiro kia iguru muno na makiria ni ati barabara ya guthie kuu ni Garissa Thika Highway riu ni ratuo dual carriage. Riu ni mahingurite Dhahabu Prince Matu Phase 3 iria iri o dagika 5 tu kuma Matu Town. 8 acre urenderio na offer price ya 350,000 wagura cash no agura na installments ukariha 400,000 hari uraigirira deposit ya 50,000 balance ukariha na mieri 10 no sherero wabici ciao Dhahabu Greek Towers Roiro kana Elika Plaza Thika kana hore thimu namba 0716556644. Nufaika na Dhahabu leo. Tusirudi nyuma kwa mipaka na nchi kufungwa. Tusirudi kwa biashara na shule kufungwa. Kwa kutoweza kukutana.
kwa kutengana na tuwapendao. Tusirudi nyuma. Na kuhitaji unikinge, pata chanjo ili tuendelee na maisha vizuri. Na kuhitaji unikinge, pata chanjo. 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 Ili tuendeleze maisha bora kwa ajili ya wapendao, nchi yetu na usoni wetu, kwa ajili yetu sisi sote. Pata chanjo, kaa chonjo, kuhakikisha nchi yetu na uchumi wetu umestawi katika uwazi. Tusirudi nyuma. Thank you. Tuka gũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Andũ mageraga ruo rũingĩ mũno mangĩgakinyanĩra no Ngai akoragwo na hinya. No nĩ ngũkwĩrĩte ngĩcokerie kwĩna mũndũ ngũhe ciringi 300,000. Wĩ hau na wĩna thĩna wa ciringi 300,000 kana nĩ ũrenda kwambĩrĩria biacara kana gwĩka oro ũndũ na ndũrĩ warĩa mbeca na wĩna wĩtĩkio na wĩna ciringi 99 oya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 5703131 account nĩ mwĩkĩre Jaza, warĩkia gwĩkĩra Jaza wĩkĩre ciringi 99 tondũ ndĩrenda kũhe ciringi 300,000. O rĩngĩ wĩ hau na nĩ ũrenda kũhe ciringi 300,000 na tũtwane wega nĩ tondũ thutha ndagĩka ĩmwe nĩ gũkũhe ciringi 300,000. Thiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 5703131 account nĩ mwĩkĩre Jaza wĩkĩre ciringi 99 nigetha ngũnengere mbeca. Nĩkĩo ngũhe ndagĩka ĩmwe nigetha ũkorwo ũkĩgeria na niĩ ngorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri cigana ũna nigetha ngũhe mweke wa kũgeria mũnyaka waku nigetha njũke ngũhe ciringi 300,000 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Thutha wa kahinda gatarĩ kũnene nĩ gũkũnengera mbeca. Thome message ciaku cigana ũna nigetha nyone ũrĩa andũ maratwĩra. Hena mũndũ ũratwĩra Matha Ngigĩ akaiga very sad story na kwĩna mathĩna maingĩ mũno akoragwo andũ makĩgerera. Peterson Bugi nĩ araiga Ngai ndakareka ũkome mbĩrĩra-inĩ ũtacaĩte ũrĩa wanacaithia arĩa angĩ. Na nĩ rũgano rwĩna ruo rũingĩ mũno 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 mũno. Andũ aingĩ arĩa maranyandĩkĩra ndũmĩrĩri haha. Munyire wa wenda kuna tũthikĩrĩria mũno. Thank you. Nyokabi wĩ kũrĩa mwena wa county. Thank you. A very very sad story. This is a country we have gotten evil-minded people. Ngai agacokeria mũthuri ũcio ngatho mũno na tũkũhoya for total psychological healing ũcitagwo Venerable James Kamura. Thank you. Andũ aingĩ mũno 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 marathiĩ na mbere na kũmũhoera wendi mwega. Fire wĩ kũrĩa Standards Heaven, following kidneys some men will not see God. May God give candy, courage and peace of mind. Thank you. Ngeithia ageni acio rũgano nĩ rwa kĩeha mũno. Ngeithia atarani ũcio arutani othe a Ikondo mũno. Thank you so Peter Josephat. Thank you, God bless you. Rose Decoration mitambo-inĩ mũno. Thank you. Engineer Jogu na Weche Memuranga. Thank you. Joshua wa Kang'ata. Thank you. Nĩ gũkorwo ikĩte mitambo-inĩ mũno mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Andũ aingĩ mũno manyandĩkĩire, andũ makĩgerera ruo rũingĩ mũno thĩinĩ wa ũtũũro. Thank you. Mũndũ wĩtagwo Rose Mũrĩgi. Thank you. Wĩ kũrĩa mwena wa kaunti. Karani wa M-Pesa. Thank you. Mũndũ wĩtagwo Ruben wĩ kũrĩa mwena wa Maragwa. Thank you. Martin mũrĩmi wa Bonaza. Thank you. Sifo Kamau wa Mamu wĩ kũrĩa mwena wa Kĩmende. Thank you. Nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere korwo gĩtwĩrorera. Nguthũke kũrĩa gwa Kameme TV Kenya nigetha thome na maya mothe ndĩreka nigetha ngũnengere opportunity yaku ya kũgeria mũnyaka waku nigetha ngũhe mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. What a very sad story. Ũcio wĩtagwo John Mwirigi. Edith Karimira kaiga people become devil after shedding tears altogether. Thank you. Andũ aingĩ mũno makaiga nĩ maragerera ruo rũingĩ mũno. Gĩtonga ndaku nĩ kũrĩa county. Thank you. Andũ nĩ magereire ruo rũingĩ mũno thĩinĩ wa ũtũũro. Chamũheane mbeca rĩu nigetha tũthiĩ na mbere. Ngũkwĩraga nĩ gũkũhe ciringi 300,000 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene na we ũkuoyaga thimũ yaku, oya thimũ yaku ũgathiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũgathiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill ũgandĩka 5703131 account nĩ mwĩkĩra Jaza ũgekĩra ciringi 99. Mũhotani witũ nĩwe tũrahe ciringi 300,000. Patrick Mũnene. Hello. Mũnene wĩ mwega? Ndirĩ na ũru. Ona niĩ ndirĩ na ũru ĩ? Ĩĩ. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Rĩu ndagwĩta na ihenya ĩ tondũ nĩ ũkũingĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa Jaza. Rĩu nĩ ndanengerwo tũbeca tũnini ngũikĩrie nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere na ũtũũro ĩ. Na nĩ
kwira na rayo muno 300 ni ciaku hwaini wa umuthi ai ati 300 ni ciaku ui ndukumenya uria mangire kimurako uyu mo ui congratulations tu ni kirathimo kinene muno thank you chamo no ni araiga kiu ni kirathimo kinene muno thengio monene witu na Ngai akurathime amen thank you so much asante sana ucio ni Patrick munene gikeno giake gitinginyiteka hwaini umuthi ndimuringite 100 mau we hau na we na thina wa ciringi 300 na we na thimu na we na ciringi 99 we no uregete mbeca oya thimu yaku thi kwa mpesa wathi kwa mpesa wathi gwa paybill wandike 5703131 account ni mwikire jaza wandikira jaza wikire ciringi 99 na nigukunengera mbeca thutha wa kahinda gatari kunene ikaro kigeragia nito ndiracokererio ro riu nigetha njuke ngunengere mbeca ciaku wikare winacio nigetha maundu mothe mathie na mbere gukorwo makigacira na maundu mothe mathie na mbere gukorwo magikinyanira tugithi na mbere na tafarira Kendi no arathi na mbere na gutuhe ruganiro wa Kena no turathie tugitwarithagia wega we Samithi na mbere na kunywa mai no tuthiite ro wega no turiuka kuri we niki tuki weekend Kendi riu thutha wa kunenura riu no ambia kurwara ni urathuguma thakame gwathire atia Kendi okay riu ndirenda huriire sister wakwa thimu ndamwira uria kuana sister wakwa ni anjirire njuke Nairobi na guka Nairobi ni twikarire nake tugikara nake ni ndageririe guceria uteithio muno na tondu ntoi uria ndira nkona uteithio ucio ni nanjirie tondu ni ndirolagira Agikuyu muno ndoraga nini TV cia Agikuyu muno nini ndageririe muno guceria mundu umwe wa Gikuyu andeithie nie ndatengerire tu guku Kameme ndoka hale ya gate ngacokithwa ngero utina appointment ndungiingira no muthenya umwe nie ni mwokite tikana wale kuo ni mwokite Githurai so yanyu na mwokae nie nkiigwa ni mwokite Githurai nie nkiumira ndaumira ni MC umwe ni aheire namba ya Nungari ahe namba ya Nungari riu akuwe namba ya Nungari hau ni onanjirie guceria Nungari nkae sister wakwa nyandikire message kire Nungari akamwandikira akamwira sister wakwa no na ni nkamuhurira tondu ali Nungari ni agathimo cianyu ni wega biu riu muthenya umwe riu ndamuhurira ni anjirire aria tugutungana kenda nyone tondu ndanjui ndathie ndamwona ndamwira ni ana 1 2 3 na ni ndirenda uteithio ni atancokeirie no kanjirire uri muthenya fulani tinkiririkana yari muthenya uriku ni anjirire tutungane Kiambu thibitari twathire twatungana Kiambu ndathie ndaurwo scan ndekirwo kila kindu na nirio kuonekanire kwina kindu kirinda tayombete inu ndaikitwe thiini riu ndathie ndahurwo CT scan kila kindu nirio riu ndaheirwo appointment niki kionekire thiini wa nda yaku ni mbete no waikitie mbete iyo riu auona ni ntimenyaga tondu kiambiriria ni kwirire atiriri kwina indi amwe mokaga makae ntiwe kana ni ndawa maheaga ni nkerigwo kiambiriria ni njugira uguo na riu ndathie Kiambu ndaru Nungari ni antwarire Kiambu riu ribete we na ndumenya gore ingiri tondu ndigikimere kari ndingimenya na tondu guku ni kunyitanire na tondu riria ni ndarutirwo mbete inu ni ndonirwe na ndonwa ni eno riu ntiwe kana Kiambu nayo muthi ni matuire na tondu manjire matikimite tondu in case of any evidence inu ni inginteithia riu ntiwe kana ni mateire kana ni maigite tondu Nungari ni ateithirie muno na ndathie ndekirwo operation Kiambu na yarutwo na nkiendelea na muturire ni kwenda kwamba gucokeria Nungari ngatho Nungari ni umwe wa aria mararugagira giti kia gutuika maito wa Kiambu ucio mutumia ni wa goro Nungari ndiye maundu muno maingi makwigie no we ni ukona Ngai aria angi twina guku thutha tukigeria gutindika we Nungari ni ugakorwo haria mwari wa mbere Ngai akurathime na ngoro yo yaku Ngai atore miambararitie tucoke gwi Kendi
Woimana kuria hihi no wageririe uria mungihota guthitanga andu acio magutwarite thiini wa kiundu-ini kiu wiyumiririe tafadhali. Pole sana. Ni mweciririe no muthie mumethe nigetha hihi mukimathitange nigetha mukione haki yaku? Niĩ nĩ ndageririe after maundu macio mothe. Niĩ nĩ twokĩte nginya gũkũ Nairobi kwa CID na nkĩheo nginya CID na tũgĩthiĩ Umoja, no rĩu gũgatuĩka atĩ kĩci nĩ tondũ yarĩ ya tene nĩ mĩaka mĩingĩ, tũgathiĩ nginya Umoja tũkanga kũu na nkaga nyũmba ĩno harĩa yarĩ tũkamĩaga biũ. Rĩu nĩ tũgeretie by the way nĩ mangereretie no kĩringa rĩu no tuga ũguo. No gũtera niĩ ntererete ndauga Ngai no akandiru na mũtumia ũcio mũthenya ũmwe. Okay, Ken nĩ kĩguhe opportunity ĩno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũngĩtũngana na mũtumia ũcio mũtũngane nake maitho kwa maitho tũtue nĩ ũramwarĩria ũngĩmwĩra atĩa? Okay, Kendi wĩyũmĩrie mũndũ ũgwĩtwo Sami. Yes. Mwatũnganie na Kendi kũ? Okay, niĩ Kendi ndamumenyire nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ĩrĩa ndĩ cukuru, tondũ cukuru nĩtwagĩkoragwo na ka-wifi ndĩ campus, ndathiaga kũrora ka-wifi ngaingĩra tũ story-inĩ ũguo, ũguo nĩho ndacemanirie na story yake na ngĩkĩmĩbuatĩrĩra, ngĩona ũrĩa maũndũ marĩa agereire, ngĩcoka ngĩona nĩ ainaga, ngĩona nĩ aheanĩte YouTube link yake hau, ngĩthiĩ YouTube yake ngĩona nĩ araina wega, ngĩciria tu njoe namba tondũ nĩ yakĩheanĩtwo hau ndĩmũhũrĩre, tondũ bado ndĩ cukuru ndathomeire ndarĩ na kĩrĩa ya counselling, ndekĩte ka short course ka counselling, rĩu ndona mũndũ ena mathĩna ndakorwo sympathize na mũndũ ũcio mũno na ngaigua ndĩ na wendo wa kwaria nake. Rĩu ndamũhũrĩra thimũ nĩguo ndanjire kũmũhe tũ cancel hanini, ngĩmwĩra mũtũrĩre nĩ ũkũmove on wega, onokorwo nĩ ũhĩtũkĩire maũndũ macio ũhĩtũkĩire, tũkĩambia kwaria kuma hau, ngĩmwĩra save namba yakwa, ona niĩ ndagereire kũmũria kana nĩoneire justice na ũhoro ũcio ũrĩa gwagĩthire. Ngĩmũria nĩ mũtumia ũcio nĩanyitirwo akĩnjĩra atĩ ona mathiĩ kũu makoria nyũmba icio nĩ ciatharirio, mageria gũ trace harĩa arĩ matiamũmenyire. Ngĩmwĩra ningĩ tondũ ũkĩrĩ mũhonoku-rĩ mũtigĩre Ngai. Rĩu tũkĩambia kwarangagio ũguo ndĩ cukuru, ngĩrĩkia cukuru nĩguo ndokire Nairobi. Tũka Nairobi ngĩikara ta mĩeri 3 ũguo tũkĩaragia, ngĩmwĩra na by the way ũkoragwo kũ? Ũkoragwo Nairobi? Akĩnjĩra ngoragwo Nairobi, na ngĩmwĩra ndĩna gũkũ Kitengela, ndarĩkirie cukuru na ndĩroka Nairobi, no tũcemanie. Tũgĩcemania kahoteri-inĩ kamwe hau, tũkĩnyua cai tũkĩarangagio ũrĩa twakĩheana advice, tũgĩkorwo arata rĩu kuma hau. Rĩmwe ngoka kanitha yao PCA Zimmerman, tũkarangia ũguo after service, hau nĩho twambirie ũrata, ona ndiakĩmenyaga atĩ hagakinya handũ tũ date. Okay, before tukinyite rĩ, hĩndĩ matũnganie na Kendi rĩ, nĩũĩ rũgano rwake? Rũgano ndaruonete ona na ngacokera maita maingĩ mũno. Okay, hihi we ta mũndũrũme rĩ, na nĩwamenya Kendi maũndũ marĩa mothe ahĩtũkĩire rĩ, hihi woire Kendi atĩa? Okay, niĩ first time ndaoire Kendi ta sister yakwa. Niĩ ndamũiguĩrĩire tha mũno nĩ maũndũ macio ahĩtũkĩire, na ndamwĩire ta sister yakwa, na again ta counselor ngĩmuoya ta mũndũ arahitaji mũndũ wĩ hakuhĩ nake mũno wa kũmwaragĩria, tondũ at first nĩanjĩrire ndendaga maũndũ ma arũme, kuma na maũndũ marĩa ekirwo nĩ arũme, onaga arũme akainaina arenda ũhoro wa andũ wa arũme, na ngĩmwĩra tondũ life must move on, na tondũ tũmbĩtwo tũrĩ gender icio igĩrĩ no tũkinya tũikaranie. Rĩu ndagereire kũmũ-advise on the basis of how to interact with men, atiganĩire na maũndũ marĩa onire kũrĩa, tondũ not all men are the same, na men othe mena mission the same ĩrĩa marĩ nayo kũrĩa mamũkora, na mĩu psychology yake nĩ akoretwo tampered with. Rĩu ona mũndũrũme akaigua ndangĩenda associate na mũndũrũme. Rĩu niĩ interest yakwa mũno ndamuona ta my sister, na yarĩ ndĩmũ-advise atigane na maũndũ macio, akuga atĩ ndangĩ-interact na arũme. Rĩu ndamũigaga close mũno, kira hwainĩ ndamũhũragĩra thimũ ngamũ-advise o ũguo. Rĩu rĩrĩa twacemanirie ningĩ tũkĩanjĩrĩria kũ-meet frequently, tũkĩaragia ta arata ũguo. Okay, hĩndĩ ĩno o mũkĩaria na Kendi, hĩndĩ ĩyo mwaragia na Kendi rĩ, hihi Kendi hĩndĩ ĩrĩa wonire Sam nĩoka mũtũrĩre-inĩ waku wĩciririe atĩa? Njuge rĩa mbere ya gũka anjia kũnjarĩria na kũnjĩkĩra kũ-cancel, tondũ nĩ anjaragĩria nginya ngaigua ma nĩ ndarĩruo, tondũ nĩ ndaikarĩte
nĩ ndaikarĩte matukũ maingĩ tena mũndũ wa kũnjarĩria wa kũwe nini, tondũ niĩ ningĩatũngana na mũndũ mũrũme akĩanjĩra nĩ anyendete, ndamwĩra au nĩ kũeni ũraeni, niĩ nginyagia ana ndaiguaga ta kanĩ kĩamũrumire. No rĩrĩa Sam wokire nĩ twaikarire thĩ, yani nilimpokea tu na tukaongea na yeye na okay. Mundu gwitwo Sam ri Kamau ri we matanya maku nonaga ta mũkenana na Kendi mũthenya ũmwe? Aza niĩ ona ndieciragia na hakiri ciakwa citiarĩ kũu. Ndieciragia atĩ nĩ hakinya handũ twendane, ona nginya akinya handũ tũhikanie. Niĩ hakiri ciakwa tu okay, ndiadĩtigi by then to niĩ ndĩ cukuru ndani pia na ndahĩtũkagĩra maũndũ maingĩ mũno ndĩ cukuru, gwĩthomithia kĩ ũguo, tondũ rĩu hakiri ciakwa ndiecirĩtie ũhoro wa kũ-date ona ndĩ cukuru. My lifetime in her campus ndakoragwo tu ũguo, niĩ focus yakwa tu yarĩ mathomo. Rĩu tukiaria ũguo ona ngĩmũ-cancel ũguo na ngĩmũ-advise rĩ, nĩ ndamũ-advise gi nĩgetha akinya age ya kũhika rĩ ndakanauge atĩ ndakahika nĩ ũndũ wa arũme ũrĩa mamwĩkire. Ngamũonia nĩ ũkona mũndũ mwega, mũndũ mũngĩtũrania na agũkue ta sister na at the same time ta mũtumia, no anyita na ta mũrata. Maũndũ macio matatũ manyita na mũndũ ũcio no akorwo mũndũ mwega, to nginya agwĩke maũndũ marĩa wekagwo kũu, no anyita. Rĩu niĩ ndieciragia, by the way ndieciragia ona harĩa hokeire atĩ tũgĩciria tũkĩendana rĩ, gwĩciria nĩ mwĩtũrĩre gũkorwo mwĩ hamwe na mũndũ ũcio. Okay, ũrĩa mũgĩkorwo mũkĩ-interact na your sister, your blood sister, nĩ wakorwo na kau gap ka sisterhood. No rĩu mũkĩ-interact na mũndũ ũngĩ in terms of sisterhood rĩ na brotherhood, no menya rĩu hakinyire handũ tũgĩkora nĩ twendanire, ona koguo o mũkĩaragia ũguo mũgĩkorwo nĩ mwendana. Tondũ twaikaria ta period ya ta mĩaka ĩrĩ ũguo, kuma 2019 nginya 2022 hau ũguo December hau nĩguo rĩu tuonire kabisa. Ngũmĩra by the way niĩ ngoro yakwa nĩ kwendete na rĩu it is surpass the friendship love. Ndĩgua niĩ no ta tũgĩikarania ũguo tũikaranĩtie mĩaka ĩyo. Abonyitirĩro hau ũguo Kendi, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgĩtwo Kamau akwĩrie nĩ akwenda rĩu wambia gũtheka rĩu. Hĩndĩ ĩrĩa Kamau akwĩrie nĩ arakwenda rĩ, despite gũkorwo atĩ nĩ rũgano rwaku rĩ, nĩ rũgano rwaku rĩ, ũndũ ũcio wawoire atĩa? Rĩu niĩ rĩrĩa niĩ natiga rĩu kwĩre, rĩrĩa Sam anjĩrire we nĩ wa campus na niĩ ndĩ wa class 7, nĩ nanjirie kwamba kwĩũria ciũria, ndaũria ma kana Sam nĩ kũhenia arahenia. Rĩu meciria mau nĩ manjirie gũka meciria-inĩ makwa mũno, nkeũria ũguo. Rĩu no rĩrĩa anjĩrire nĩ anyenda na ndona by the way serious, niĩ nĩ ndakenire ndera Ngai, tondũ nĩ hetũkĩrĩte ayuthi aingĩ na andũ aingĩ, mamwe makanjĩka matharaũ. Ana rĩu reke ngwĩre, Sam akuga nĩ anyendete na twanjia kũ-organize wedding, Sam nĩ oragua nĩ andũ aingĩ, ũraikia ũcio good abonyitirĩro hau ũguo. Sam nĩ wenda Kendi na nĩ wamwĩra na nĩ history ĩyo ya warĩ soba, nĩ wamenyaga story yothe ya Kendi nĩ ũmũĩ, ona nĩ mũteithĩrĩirie overcome maũndũ macio mothe. Confidence ĩyo ya kũmwenda yoimire nakũ? Okay, confidence ĩyo no njuge nĩ God's intended purpose, tondũ wa rĩrĩ kaingĩ twacemania nake nĩtwambaga kũhoya tambĩte kwaria, no anyita. Rĩu niĩ harĩa hakinyire ngĩmwĩra nĩ ndamwenda, niĩ ona maũndũ macio mangĩ nĩ ndariganĩirwo macio ma past, no anyita. Rĩu twakorwo ndamũ-advise na ngĩona nĩ anyita raini. Rĩu ndarĩ na maũndũ nginya twacemania twambi kwaria rĩu maũndũ mangĩ ũgĩka biacara ĩrĩkũ, ũthomeire kĩ, nĩkĩ ũngĩenda gũtuĩka mũtũrĩre-inĩ, nĩ maũndũ marĩkũ wendete, nĩ irio irĩkũ wendete. Rĩu twanjia kwaria maũndũ macio nginya marĩa mangĩ makĩhana nĩ ta mariganĩra. No rĩu hĩndĩ ndakinyire handũ ũtukũ ũcio ndamenyire rũciũ nĩ ngathiĩ gũ-propose Kendi ndĩmwĩre nĩ ngoro yakwa nĩ mwendete rĩ, ndecũranirie na ngiuga yes nĩ agerire maũndũ maya, no rĩ nĩ mwana o ta ciana iria ingĩ na no akahikio nĩ mũndũ, no angĩkorwo nĩwe Ngai anjathĩrĩire akauga nĩwe ngamũhikia rĩ, no ngamũhikia. Rĩu nguga ngamuoya ta mũndũ ũtoĩ maũndũ marĩa agereire, nduge nĩ ndiganĩrwo, tondũ you cannot judge mũndũ by the past, no anyita. Na niĩ bado ndĩ mũhonoku na nĩ njĩtĩkĩtie atĩ maũndũ marĩa Ngai ageragĩria mũndũ nĩ akoragwo ena personal reason, no anyita. Rĩu ngauga I will never judge her according to what she went through because it was not willingly. No nangĩ bado no ũkoraga he mũndũ gĩthoma story nyingĩ ũkora nginya he mũndũ
ahikagia athiete mawira ta macio willingly na gacama na mundu uyu horo ucio na makamwa kwendana tondu Ngai ni intendete makorwo me hamwe no anyita riu nie ngimwenda riu ngigwa hira ndaiguire ngora kwa ni mwendete na ni njui maundu macio ona kene akenie tondu anjirie ni ndiuga he mundu kanjenda uihoroga noro wakwa bonyitirire ro hau uguo ni umuthi njui ni njui andu eri makona Ngai wa mbere ni no ngari mweshimiwa na mundu ucio ungi ukona Ngai niwe Sami onawe ni ukona Ngai amen nie na cha muturo na karugendo tuguthianga that is so wonderful no ni kwenda nguririkanie ati ndina ciringi 100 nguigeire na besi ndenda kunengera we hau we na thina wa ciringi 100 kana 300 ndirakomunda 300 oro riu oroya thimu yaku gathi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ugathi gwa paybill wathi gwa paybill ukandika 570 that one account rimu gekira jaza ugekira ciringi 29 tarekeza twane hamwe tondu ndenda kunengera mbeca ukuya thimu yaku thi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 570 that one account rimu ikire jaza wathi wikira jaza wekire ciringi 29 na wathi wikira ciringi 29 weterere ngunengere mbeca nike nguhenda ikemogerie na ni goda thoma SMS ciganona gathoni wake ni make agencies ndakune mitambo-ini muno na ngona muritago wa Dennis wi kule mwena wa account ya Muranga thank you wa Dennis na tutirigaine thank you Ngai akurathime na gwike wega muritago sama mu mitambo-ini tago mama Sumta maragwaniriria ni thank you God bless you bonwanu kiga story yo ina ruo ruingi muno asante sana ngona muritago Virginia uraiga very sad story na andu ingi muno Ken wa guku thank you Charity thank you na ndugi muno na marajerugano maturumire na njira nene muno na ni njui no tugithie o tukiaragia chamo ni kiheane mbeca ici nigetha tukorwo tugithi na mbere na rugano to rugano ru ndenda turikie na ihenya muno we hau uguo na we na thina wa ciringi 300 oya thimu yaku thi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 570 that one account ni mwikire jaza wali kiwikira jaza betere gunengere ciringi 300 no riu ngwamba kwena ciringi 100 nigetha mundu aikare enacio koguo motani witu wa ciringi 100 niwe ucio roka hau etagwo Francis Karanja ewe karerito ria kwa mwekira hau tigani namba Francis ni oyo we mwega ni mwega pio we mwena ri kwa bũrũri witu wa Kenya ni mwena wa Nyeri andu etagwo Tambaya we tworo tani aya nawe no Francis etagwo Francis Karanja aya twetagio maritwa na ndi muhonoku we muhonoku ala ndi muhonoku ko makanitha wa PVA yuko na Ngai yo nawe ndagweta na ihenya hwaini wa muthi okay tondu na tuthendi ukuingirite kuria kwa jaza ni uri waria mbeca ingi sadi daria no ni kona kioneki muthenya umwe no ngaria riu muthenya waku ni wakinya na ni ndagwitira utubecoro tunini nigetha uri kigeria hindi ingi ciringi 100 mwagani kai na iko nyuma hado uruma 100 ni njaga nawe na congratulations hwaini wa umuthi ui thegi muno jave ture thegi Ngai akurathime thegi muno imeni asante sana thank you sitago Francis Karanja ni muhotani witu wa ciringi 100 na ndatigia ciringi 300 iria ndehe muhotani tugithie thutha wa kaida gatari kunene we hau na we na thina wa ciringi 300 hithe ni gabiacara enda kwambiria kana kucokia ciana thukuru kana gwikoro kaundu ro kanini oya thimu yaku thi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa thi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 570 that one account ni mwikire jaza wikire ciringi 99 oro uguo njira huthu oya thimu yaku thi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa thi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 570 that one account ni mwikire jaza wikire ciringi 99 na weka uguo weterere ngunengere mbeca ciringi 300 thutha wa kahinda gatari kunene riu thutha wanyu kwendana ni mukuhikania Francis ya riu ni ukwira ni maundu ni ukwira andu nurahikia ni ona aciari ni ukumera ni wega muno ni mekumwitikira ni metikirire no ni no baba ika ngoragwo nake ndikoragwo na mam pole sana mam nahurukire ndi class 6 to 9 riu no baba nderire ni ndona mutumia na baba nake ndigwiciria yani ndagikiribuatagira muno no ni njĩtĩkĩririe. Okay. Hihi nĩ mũkũbanga nĩ mũkũhikania? Tũgĩbanga na tũkĩra tondũ Ngai bado no abuatagĩrĩra mũtũrĩre wa Kendi na Kendi akĩra no Ngai nĩ onete mũndũ na nĩetĩkĩte kũmũhikia.
na niguo Nũngari atwitire na tũgĩtũkĩari nake na tũkĩanjia Nũngari no ekũmwĩta Nũngari oro ũyũ Nũngari nĩ watũteithirie mũno gũbanga ũhiki atũteithĩtie mũno nginya ũhiki ũcio nginya gũtũrũgamĩrĩra nginya gũtethera andũ a gũtũteithia nginya hĩndĩ ya ũhiki ona keki nĩ watũrũgamĩrĩire mũcere ũrĩa twarĩire na nginya kendi akĩmũhe kũndũ arutirwo gwake hĩndĩ ya ũhiki maũndũ macio mothe Nũngari akoretwo hamwe na ithuĩ nginya ihinda rĩrĩ no atũbuatagĩra kũmenya ũrĩa kendi arathi na mbere hena challenges mwatũngania nacio mũgĩbanga ũhiki wanyu nyingĩ mũno nyingĩ mũno tondũ rĩu ndakwĩra hĩndĩ ĩyo tũkĩndĩti ndathiaga kanitha gwa kendi na rĩu hĩndĩ airĩtu amwe a kanitha yao mamenyire tũrandĩti na kendi na makĩigua nĩtwanĩrĩra ũhiki rĩ he amwe mambirie kũndũmĩra message makĩnjĩra kana nĩ njũĩ kendi wega ka nĩmenyete maũndũ marĩa itũkĩire maũndũ ta macio nĩtwageria challenge icio cia andũ kũrĩ discourage na kũnjĩra kana nĩ ngũhotana nake tũmaũndũ tũingĩ we na rĩu challenge ĩngĩ yarĩ nĩ ya finances tondũ kendi ndarĩ wĩra niĩ na niĩ ndirĩ wĩra ndarutaga wĩra ũcio aya na mwĩrori wakwa nĩ ũrakĩona ũhiki wa kendi na mũndũ ũgwĩtwo Kamau wĩ hau ũguo nĩ ũcio ũrona tũkĩheagwo rũgano nĩ wĩ ũrĩa harĩ ũguo ũrĩa ndekendi wĩ na neti nĩ ma Ngai ndakomaga kayore Ngai no akwĩhokwo agĩkorwo ũrĩa ndekendi wĩkĩte ikio na kĩgori ũkoragwo gũkũ ndĩ ageka that's so wonderful hau nĩ hega congratulations mwekire ũhiki rĩ twekire mweri wena tarĩki 23 mwaka ũyũ yes Rĩu wahotire kũvaka mwete andũ acio makwĩraga makũ discourageaga we wĩ mwanake wa university na wĩna degree ya second class honors wecirie atĩa kũhikia mũirĩtu wa class 7 ũgereire maũndũ macio mothe andũ matiagũchallengeaga nĩ ndachallengeirwo mũno no rĩu wendo ũrĩa ndarĩ naguo kuma haha ngĩmũngaitĩra my sister na rĩu bonding ĩrĩa twathondekete na kendi ndigwĩciria mũndũ angĩahotire kũnjĩra ũndũ o mũndũ okaga na kũni discourage na rĩ ngamũhe challenge no anyita nga defend rĩu ndadefend gĩkendi tondũ already nĩ ndamwendete na nĩ ndonete ũyũ nĩwe ngũmove nake na rĩu hatirĩ mũndũ angĩandutire hau na rĩu ũrĩa tũkĩndĩte nake ũrĩa twatwaranaga rĩ ndonire nĩ mũndũ tũngĩikarania na nĩ mũndũ tũngĩhotana na tondũ arĩ my first lady kũndĩtire rĩu ngĩstick nake rĩu ona mũndũ angĩanjĩrire atĩa kana atĩa na mera maũndũ macio mothe ũranjĩra nĩ njũĩ na in fact ona maũndũ macio rũgano rũu ũrahe rĩ ndĩrorete maita zaidi ya 10 wanyita rĩu ũtĩ kĩndũ itoĩ kũmũhusu na ũguo ũrenda kũnjĩra nĩ njũĩ kũguo andũ mecige nĩgetha magũthũkie kĩongo no we nĩ wakoragwo ũmenyete nginya mũndũ wandũmĩire link nginya agũtũmĩra link ĩni ona hata itonete rũgano rũu ĩni okay Kendi considering maũndũ marĩa mothe ũgereire thĩinĩ wa ũtũũro rĩ na Ngai nĩ akũrehera njamba na nyamba ĩyo no thomu ũndũ ũcio waoire na njĩra ĩhana atĩa ndawoire na njĩra ĩmwe njega mũno na ya kiugate ya gĩkeno ma ndirĩ na maũndũ ma kuga tondũ ũrĩa Ngai ekĩte tondũ niĩ ndoĩ kana noike nĩ mũndũ mũthomu ndoĩ no nyone njangiri na kũu mũkora ĩni rĩu tondũ ndĩ wa class 7 maisha makwa nĩ mathũkirwe rĩu rĩ njike atĩa rĩu nĩngũcokeria tu Sami ngatho tondũ wa kũnyenda tamwĩre ũhoro ũcio haha kĩiguaga tondũ tamũhe mwaririe haha ũngĩmwĩra atĩa Sam Sam nĩ agwĩtĩkĩrire ũguo hana ũngĩmwĩra atĩa It's okay nĩ kũrĩ Ngai wĩ ihinda rĩngĩ na Ngai nĩ acokagia mahoya na Ngai nĩ wa kwĩhokwo chamũta tũhutĩrio ũhiki oro hanini tu nĩgetha rũrĩrĩ mone nĩ mũhiki nĩ wekirwo na ũhiki ũgĩkorwo wĩ mũthaka mũno nĩguo tũrona harĩ ũguo Kendi nĩ wakĩmuona nĩ wĩ ũcio no ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samu thengia ya ruo rũu ruothe mwĩrori wakwa tũragwĩkĩrĩra ũguo nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa ũrĩragia mũndũ nĩ abangaga gũgũthekia despite maũndũ marĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera hwainĩ wa ũmũthĩ wĩ kũrĩa ũrĩ ndukeire ndukemene nĩ kũrĩ Ngai wĩ ihinda rĩ ũcio nĩ Kendi ũrĩa wahingĩrĩirio handũ akĩhingĩrĩrio ũguo andũ makomage nake na ruo rũingĩ mũno Ngai akĩmũrehera mwanake wa university ũgwĩtwo Sam nĩ wakĩona ũhiki wao wĩ hau ũguo
nima nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ na Ngai nĩ acenjagia maũndũ. That is so wonderful. Twaneka ng'ano nyingĩ mũno rũu nĩ rwathakara mũno. Mwekire ũhiki kũ Sam? Mwathire reception kũ? O kũu. Thekire kila kĩndũ kũu. Nĩ kuo mwarire mũcere? Mũcere twahirwo nĩ Alex wa Jamii Bishori Ngai mũrathime mũno. Nĩ oneka harĩa nĩ wakenete mũno. Kaiguaga atĩ harĩa ũraina harĩa. Ndarĩ na gĩkeno mũno tondũ Kendi nĩ anjĩrire dream ciake ciarĩ igĩrĩ. Ĩmwe yarĩ gũthoma, arĩkie system yothe ya 844 na eke nginya PhD o tondũ dream yakwa yarĩ crime na dream yake nĩ anjĩrire endaga kũhika na ũhiki wa kanitha. Ngĩmwĩra kwanza nĩ ngomba gũ fulfill. Ĩyo tũgwĩka ũhiki wa kanitha na Ngai nĩ egũkathurwo no ndire wĩra na we ndũrĩ wĩra Ngai nĩ egũkathurwo twawĩkire na wĩtĩkio. Rĩu nĩkĩo ndarĩ mũkenu mũno ngĩmenya ndamũfulfill dream yake ya mbere. Na ĩyo ĩngĩ bado Ngai andeithia angĩhe wĩra no ndũmĩra bado no arĩcoka cukuru. Acoke thukuru. Na no arĩthoma tondũ yarĩ dream yake. Na hatirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ ikara mũtũrĩre ũachivĩte dream ciake. Wewe rutaga wĩra ũrĩkũ Sam? Niĩ thaa ici ndionete wĩra. Ndutaga wĩra wa Ikanga Thiana Nico Movers cia Gĩthũrai. Wewe ũkoragwo Ikanga? Ngoragwo ndĩ Ikanga. Na thuti? Ndio njĩkĩra uniform. Rĩu tondũ nĩ ũkire gũkũ rĩ, Ngai nĩ egwĩka maũndũ ma mageni tondũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wĩciragia kũiga wĩra? Ndĩciragia kũiga wĩra. He mawĩra merĩ makoragwo me hakiri-inĩ ciakwa. Wĩra wa mbere tondũ nĩ njendete Ministry of Transport nĩyo ĩthomithĩtie by the way niĩ kuma mũkũrũ ahurũka. Ndahĩtũka gĩthomo ndanjirie wĩra wa matatũ na Ikuru ndathiĩ na Tony Center twĩtagwo Ngatatũ NV. Tũnĩ ndoka ndauma cukuru long holiday ndoka ndathiĩ natuo gathanya mbeca ngathi ngerĩhĩra fees university na ngarĩha nyũmba na kila kĩndũ. Koguo wĩra wa matatũ nĩguo ũthomithĩtie na ndĩna knowledge nyingĩ mũno ũhoro wa industry ya kĩrĩa ya matatũ na transport industry. Ndĩciragia no njige biacara ya ta Uber ũguo kana matatũ Nissan twa 14 seater ũcio nĩ ũkoragwo kwanza wĩ hakiri-inĩ ciakwa wa mbere. Na ningĩ bado ndĩciragia wĩra wa wonjoria bado nĩ ngoragwo na idea kau ka wĩra ta wa kwendia iratũ ũguo. Tũmawĩra tũu nyona ngeri. Kendi ekaga atĩa rĩu thaa ici? Thaa ici Kendi ndarĩ na wĩra. Kawĩra arutaga ka kwendia tũmarĩ ũguo athiaga kũrĩa kĩrĩa ũkamũkũnjia akagũra tũbeceni akorũria tũtũ twa kwendia marĩ. No rĩu nĩ ambĩte kuma tweka ũhiki ndacokereire wĩra ũcio rĩu thaa ici. Maigaga andũ meka ũhiki mambe maikare mĩaka ĩrĩ matekũruta wĩra nĩ tondũ wa itũmi ngũrani. Rĩu rĩ Kendi ũngĩra Sam atĩa ta mwĩre thaa ici bũrũri mũgima wĩroreire ũkirĩte ki? Niĩ nĩ Sam nĩ gũgũcokeria ngatho na gũcokeria Ngai ngatho tondũ wa ũrĩa wanyendire hana. Niĩ by the way nĩ ũrĩa ndanakwĩra maũndũ maingĩ ndaikarĩte nyũrũrĩtwe nĩ ndatũngana na ayuthi aingĩ anake makanyũrũria. No rĩu nĩ wonire nĩ wega ũke mũtũrĩre-inĩ wakwa na tũtũranie na nĩ ngũkwenda biũ. I love you babe. I love you my sweetheart. All right, thank you. Gũkũ nĩ kwambia kũnyitĩkanu koguo. Thank you. Ũngĩra Kendi atĩa we tondũ tũkĩrĩ haha ũguo. Ĩno ĩtagwo tabarĩra ya kwĩbanga ũkĩmwĩra atĩa? Kendi no ndĩmwĩre mũrore ũmwĩre tondũ we haha. Kendi nĩ ngwendete mũno my love. Ũguo twendanire kuma hĩndĩ ĩrĩa twarĩ rita rĩa mbere. Na ngĩkwĩra nĩ ngwendete na ũkĩnjĩtĩkĩra. Ona ni by the I cannot take it for granted kũnjĩtĩkĩra. Nĩ arũme aingĩ moragia na makarego kana atĩa karanja. No kũnjĩtĩkĩra rĩ nĩ ngagũcokeria ngatho cia mwanya na ngacokeria Ngai ngatho nĩ kũrĩa ndutĩte tondũ niĩ kuma rĩngĩ nĩ tigũka kũhikia mũndũ wa kuma Chuka mwena ũrĩa ũngĩ ndĩciragia ũndũ ũcio nĩ ũgakinyanĩra. Koguo nĩ ngwendete mũno na ndakwendia mũno nĩ ũndũ wa respect ĩrĩa ũkoragwo ũhete kuma hĩndĩ ĩyo na nginya thaa ici tũikaranĩtie ũguo kuma twahikania. Rĩrĩ wanjokeria ndiĩ ndakwĩra ũndũ ũkarega ũtũrĩte wĩna respect ĩyo. Nĩ ngwendete mũno na ngoro yakwa yothe. I love you my darling. All right, thank you. Gũkũ nĩ Marafu David na amwe no tũragĩthiĩ nĩ John inyuĩ mũranjĩndorera noguo mũreka na noro wega mũno. No nĩ ngwenda wĩra witũ tondũ tũrĩ Akristiano no nyende tũmũsupport na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha mũkiuma haha at least mume mwĩna kabiacara. Itonga ndakuona nĩkĩ tu support kapu ĩno nĩgetha Ngai ona thengia kũgera maũndũ macio mothe magereire Ngai amarute thĩinĩ wa gĩkĩro kĩmwe atware thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Tũkwambĩrĩria tũrie mũndũ gwĩtwo Kendi. Kendi ũkwenda tũhũthĩre namba yaũ? Yeah, Sami. Gũkũ kwĩna wendo wa biũ. Aenda tũhũthĩre namba ya Sami
nigetha tuko tugisupport Sami mwirori wakwa aya nituma support ni tondu wa uria gukiri na ni njui Ngai kurathima. Namba yaku ni iriku Sami? Namba yakwa ni 07 95 52 66 48 0795 52 66 48 maretwa ni Sami Kamau. Okay, rito rĩa mpesa haya tacokera oro kahora nigetha mwirori wakwa nike tuma support aya nigetha makiuma ha maime maria andu arathime muno nigetha nongo nikendie agithia kirute kawira nawe withi wige kawira gaku na ndiona andu ingi muno maranjira no mekwenda kumusupport tuhe namba oro ringi nigetha na chamu twandikire namba iyo hau o ringi nigetha mwirori witu atuike wa gusupport tuhe namba 0795 52 66 48 0795 52 66 48 Academy adikiri 07 95 95 52 95 52 66 66 48 48 0795 526 648. Thank you mwirori wakwa nike tunyitire mundu gwitwo Kendi nigetha Ngai atuike wa kumarathima Ngai atuike wa kumatwara thiini wa gikiro kingi oni uguo ikare unyitite riu nyita thimu yaku ndakuhe rutha uikare ukirora cha mutwandikire namba iyo hau uguo nigetha family no tuko tukimisupport muna ni njui tukiuma haha uguo Ngai ni ukorwo mekiri undu wa magegania muna tukuruta wira ati Ngai ni acenjagia. Kendi ungituka na mutumia ucio tondu ingi mutumia ucio ni arakwirorera ungimwira atia ucio wakugeririe ruo ruothe? Okay, ni reke njuge nikaraja hakwa nti nkimurekera. Nduru wa murekera? Tire ndamurekera tondu thiaga kumurekera kaigua tu ndiguaga tu kumurekera ni ngeragia no ni ndemagwo. Yeah. Ungimwira atia ungitungana nake? Okay, it's okay. Riu Kendi ri ku ari ni kwena iritu angi kana nowe wari kuo wiki? Riu ndari ika kuu tingimenya kana ni kaigite akoragwo na biacara ya kungi kana tondu ni ya ndari ika. Na tondu athuri amwe ni mokaga makauga atiriri ni ndireciritie njukite gwika maundu mama na mutumia kana muiritu munene. Riu au ni ndeciririe no akorirwo ina biacara ingi tondu no akorirwo acio maugaga meciragia mathiite gwika na maundu na andu anene no akorwe mathia kwina kungi mathiaga magakora airitu anene tini. Yeah. Ugu ni kuga ati we athia akanengerwo mbeca ni andu aria moka gukoma nawe no anengerwo mbeca icio we andu moka magakoma nawe magacoka magathie. Yeah. Ni magacoka magathie na riu ntamenya mathiaga ku tondu ni nkwirire aria kiambiriria Karanja no nyone mundu ta thaici na ncoke ndimwone next month kwina mo mecokagira guka. Yeah. No mutumia ucio ndungihota kuga no? Tingihota nie o uria tu athire tu ajiga hau nyumba ntamonire ringi. Okay, Sam no ratumirwo kindu? Okay, thank you. No turathio wega na ngwiciria cha mundu ni wikirite namba ya mundu gwitwo Sam nigetha tumusupport na kanyamo karia kanini tukuhota gukorwo tukimusupport nako no wega nguririkanie ni ati ona we hau uguo ni ngukuhe one ni Sami. Rito ria rikuma ni riko? Sami Kamau. Okay, thank you. We ukwenda gukorwo gisupport mundu gwitwo Sami Kamau ukuhuthira namba iyo ni 0795 niyo yandikitwo haria? Niyo yo. Area namba niyo yo 07. Thank you to support kapuino nigetha makiuma haha uguo Ngai athie na mbere na kumatwara thiini wa gikiro kiria kingi na ni njui Ngai ni kumarathima na Ngai ni kumatuika wa kumatwara kundu kunene muno tondu Ngai ni atumaga maundu mothe matuike ma kugacira. Thank you so much. Nikwenda gurikania na tugithia na mbere ni gukwe ciringi 300 ona tugisupportaga Sam ngiri yakwa 300 ni nacio gukunengera thutha wa kahinda gatari kunene. Ngiri cia 300 ni cia mundu enda kwambiria biacara mundu wi handu ni arakorwo
akienda gwikoro kaundu urabatara kuya thimu yaku gathi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ugathi gwa paybill ukandika 570 31 account rimwe ugekira jaza ugekira ciringi 99 ugetera ngunengere ciringi 300 we hau na hii thina waku ni wa ciringi 300 nenda kwambiria biashara ukuya thimu yaku thi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill ukandika 517 31 account rimwe ikire jaza wale kira jaza wekira ciringi 99 rene rĩo rĩa mũico nigetha njuke ngwe ciringi 300 we utari urage na kanya ga ukorwo kigeria nigetha ngunengere mbeca icio ukunengera mbeca thutha wa kahinda gatari kunene muno hena muriga kwifanga show is growing bigger sometimes unatuletea watu kama hao to motivate us it is very motivating story.